Riria gutuika yeru. Utimanjiririe gutuika ni amenya tumureirwo. Riu nguona atiriri. Aya nitukung'ang'ana nao haha guo. Reke tũbe tũte mũtaaramu twa mũthenya wa ũmũthĩ. Ambe atũbundithie. Ũrĩa wothe gũtũbundithia ciũria icio gũcitukania haha ũguo ndĩciritũhie ngoro ngĩũria mũkua na mũndũ ũgwĩtwo Jesse nĩguo. Reke tũnyite mũtaaramu witũ wa ũmũthĩ ũgeni. Karibu sana. Thank you muno Nyambura. Wakiro atia? Nikwega biũ ĩ. Today you look good. Thank you so much. Na nitwahanania twahana kahũa. Kaithimu ukobiri yakwa. Mwĩcie nĩ tũreranĩte na nĩ ngucie nĩ wakĩigua arĩmi. Ndaigua arĩmi. Ũrĩa ndwaranire nao hana ciũria. Ciũria biũ. Na macitware cokia in details. Nĩguo. Andona nĩ arĩmi ega mũno. Ũguo thengiũ nĩ tondũ wa kũnjĩta rĩngĩ gũkũ nĩgetha tũgĩthome ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa. Nĩ njĩtagwo John Chege, ngoragwo ndĩ agronomist wa kahũa. Ĩra itũ nĩ gũtarĩria arĩmi ũrĩa tũgũthondeka kahũa nĩgetha tũgĩe na kahũa kaingĩ na kahũa kega. Koguo Nyambura ngwenda gũthiĩ direct harĩ ciũria iria arĩmi moria. Hena kĩũria kĩa mbere ndorio nĩ mũrĩmi ũgwĩtwo Hana, nĩkĩ gĩtũmaga kahũa mathangũ mahane ta magĩa na yellow? Koguo kũrĩ mathĩna mokaga magatũma kahũa gaku gakorwo kena yellow. Thĩna wa mbere nĩ ũguo twatarĩrio nĩ mũthuri ũrĩa no gakorwo kena leaf rust. Na leaf rust nĩ harĩa ũkoraga mathangũ na rungu mena tũ spot twa yellow. Ĩyo nĩ dalili ĩmwe ya kuonania mathangũ mena yellow. Kĩndũ kĩu kĩngĩ, mathangũ maku ma kahũa mangĩkorwo mahũtĩte matirĩ na irio njiganu nĩ manjagia gũtani yellow. Ĩyo nĩyo twĩtaga deficiency ya kwaga irio iria njiganĩru. Kuo no ũkorwo ĩ thĩna ũngĩ. Na thĩna mũnene mũno ũragia arĩmi thaa ici nĩ kũrĩ na mũrimũ wa mũthingithũ. Kuona mathangũ maku manjia kũhana yellow, gĩgacoka gĩgaita mathangũ macio mothe, ũgakora ũcio nĩ thĩna wa mũthingithũ woka thĩinĩ wa kĩhũa-inĩ. Koguo yellow no ĩrehwo either nĩ leaf rust kana ũndũ ũcio ũngĩ kahũa kangĩkorwo ge kahũtu, kana ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ tũraiga no ũkorwo wĩ mũthingithũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tuorio nĩkĩ gĩtũmaga mathangũ ma kahũa magwe. Rũngĩrora mweri ũyũ tũrarĩ wenana na wa kenda, andũ arĩa mena kahũa kaingĩ ka variety iria cia tene nicio twĩtaga ASL nĩ ciraitire mathangũ mũno na njĩra nene mũno. Koguo rĩngĩ no cikorwo arĩ leaf rust ĩyo tũkugĩte. Kĩndũ kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ no ĩkorwo ĩna CBD. Koguo kahũa kangĩhutio nĩ CBD nĩ ũkoraga nĩ gakinya handũ kina rĩmwe nĩ gaita mathangũ na mathangũ macio maku makagwa. Koguo nĩ ũkoraga nĩ karega kwĩruha tondũ mathangũ maya nĩmo mathondekaga irio, na irio ici ciathondekwo nĩcio citwaragwo thanda-inĩ ya kahũa nĩgetha ĩteithĩrĩrie kahũa gaka gaku kwĩruha na akũre na njĩra ĩrĩa njega. Koguo kangĩaga kwĩruha, hau nĩho twĩraga arĩmi nĩ wega kũ-introduce kana kũhũra foria iria tugaga nĩ high K iria cigũteithĩrĩria kahũa gaku keruhe, na nĩgetha gacokie mathangũ nĩho tugaga twĩkĩre fertilizer ĩrĩa ĩna nitrogen nyingĩ kana tũhũre foria ici cia mathangũ iria cigũteithĩrĩria kahũa gaku kũruta mathangũ mangĩ. Harĩ mũrĩmi woria ũhoro wĩgiĩ kĩhũa gĩkoma nĩyo twĩtaga coffee wilting, na ĩno mũno no ĩrehwo either nĩ mũthingithũ, na dalili no ta icio ngũtarĩirie hau mbere. Ũgakora kĩhũa nĩ gĩaita mathangũ mothe, gĩgacoka gĩkoma honge ciothe, gĩgathiĩ gĩikũrũkĩte, ũgakora finally kĩhũa kĩu gĩaku nĩ kĩoma. Koguo ũcio no ũkorwo wĩ mũthingithũ wĩingĩrĩte tĩri-inĩ, na nĩtwĩraga arĩmi no wega ũthimĩrwo tĩri waku nĩgetha kuoneke nĩ thĩna ũrĩkũ wĩ tĩri-inĩ, na nĩgetha ũheo recommendation kana ũheo mĩtaratara ĩrĩa ũgũbuata nĩgetha ũrigĩrĩrie mũthingithũ ũcio. Na nĩtwĩraga mũrĩmi no ũkĩmunye na irima rĩu ũrĩige rĩ open nĩgetha rĩhĩe nĩ riũa, nĩgetha bacteria kana virus iria ciuma thĩinĩ cikorwo cikĩhĩa. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tuorio kĩũria gĩa tũtambi tũrĩa tũkoragwo commonly mũno harĩ ũrĩmi-inĩ wa kahũa. Na tũtambi tũrĩa tũkoragwo tuo nĩ kũrĩ kĩgunyũ kĩmwe twĩtaga white stem borer. Nĩ kĩrĩa ũkoraga harĩa gĩtina-inĩ nĩ gĩa theca agucia kĩhũa gĩaku ũkona kĩna irima rĩikũrũkĩte na thĩ. Kau nĩ gatambi kamwe. Gatambi kau kangĩ nĩ karĩa ũkoraga nĩ kaingĩrĩra rũhonge-inĩ rwa kĩhũa gathiĩ gaikũrũkĩte ũguo, ĩyo nayo tũmĩtaga yellow headed borer. Kĩu nĩ kĩgunyũ kiuma haha igũrũ gĩgaikũrũka, na nĩkĩo ũgucagia kĩhũa gĩaku ũguo gĩtua ũkaigua nĩ kĩoinĩka, arora hau ũkona hena kĩgunyũ. Gatambi kau kangĩ mũno kagiaga arĩmi kahũa-inĩ wĩtagwo mũthigiriri. Ũkoraga arĩmi magĩtua kahũa ũkaigua gĩkwĩra kahũa gako guoko gũkũ kwĩna mũthigiriri. Koguo tũu nĩtuo tũtambi tũrĩa common mũno tũaffectaga ũrĩmi wa kahũa kana tũaffectaga mũrĩmi wa kahũa. Kaingĩ gĩtagwo white stem borer, kĩrĩa kiumaga harĩa thĩ gĩgoka kĩambatĩte. Tuneno ĩngĩ gĩtagwo yellow headed borer, kiuma haha igũrũ gĩgathiĩ gĩikũrũkĩte na rũhonge, na mũthigiriri. Ici tũu nĩtuo tũtambi tũrĩa tũgiaga mũrĩmi mũno.
Heke uria tuorio horo igie gwikira mulching kahua-ini na mulching ni kindu kiega muno tondu ni tuga mulching ni ri na effect kana ni ri na benefit hari urimi tondu wekira mulching ndukurimira kahua gaku. Kindu kiu kingi mahuti macio mabutha ni mongagirira unoru thiini wa tiri na kindu kiu kingi ni marigagiriria ona ria gwika atia ukorwo rikimera thiini wa kahua. Kwa ni turi na njira igiri cia gwikira mulching, ni turi na iria twitaga full mulching ni gukaba mugunda wi wothe wakorwo wikirite mulching. Ewe gitumita drip line mulching. Drip line mulching ni ki? Twasium microphone ino itu ni kihua. Ni haria twikiraga haria honge cikinyite cia kihua giaku. No ni twira murimi ugikira drip line haha haria honge ikinyite, make sure nyambura ndunahutithia gitina-ini. Tondu wahutithia mulching yaku gitina-ini, thigiri-ini gwika atia? Ni kwambata ci kwambata na ni ugukorwo wina thina muno wa muthigiriri. Koguo ni wega arimi tugerie twikire mulching ona tariu mbura ekura ngiko kwina mahuti maingi twikire mulching-ini kahua-ini gaitu nigetha itaithiririe ona kuiga mai nigetha tugithie Januari kahua gaitu gakorwo kena mai mega. Koguo icio nicio cioria iria arimi makunjuritie na ngwicira ndacicokia na njira njega niguo iciri ni twacokerio ciothe. Good, thank you. Koguo umuthi no nyende tugie na kaundu kanini tungithoma kegie kuhanda kahua. Ungirora haria twina kihua tukire nakio ndakena ni kuigua arimi akwa ni maramenya wega uhoro igie kuhanda kahua na twina kihua tunyiteiro haha ni awa fama umuthi tukumutua murimi witu itetigwa one murimi witu. Koguo ndenda tutaririe makinya maria tubatie gukinya indira turahanda kahua. Ko kindu kia mbere twira murimi amba uharirie mugunda waku na kuhariria mugunda ni gwika atia ni kurima mugunda waku angikorwo kuma na ria rikarimwo ucio ni undu umwe tugaga. Kindu kiu kingi angikorwo kwina miti yari kuo munya ithuke icio ciothe tondu ithuke ici nicio cikoragwo ndaika muico cikirehe murimo wa muthingitho kahua-ini. Ko ni twira murimi ni wega make sure no amunya ithuke icio ciothe ciekuo. Kuma hau ni twira murimi enja mitaro niyo tuga ya go control soil erosion kana iria tuga na gikuyu kuiga feji thitugwa tugaga arimi tuige feji kahua-ini gaitu netha kuma hau wite mutaaramu tanie okia guthimire marima na hindi urathimirwo marima ni tuthimaga otoguo mutaaramu murimi wi haha cokirie tuga fiti 2 kwa 2 uguo niguo tuthimaga no ni tukoragwo na kindu tuga spacing kuma kihua kimwe guthie kina kihua kiu kingi. Giki ni kindu kina bata tondu ngihanda kahua gakuhanireirie atikahota gukura na njira njega na ni ugakora kahua gaku gatina kuhe maciaro mega. Koguo ngikorwo ni ukwenda kuhanda kahua karia gatene karia tuga ni ASL karia gatene tuga kuma kihua kimwe kina kiu kingi githie fiti 9 gwa 9 na kuma feji yengi kinewe yengi ithie fiti 9 gwa 9 yetha gikorwo kina space. Akorwo ni ta giki kia roiro tunyiteiro ni murimi tumuthi ti nyambura giki nikio tuga ni roiro grafted na ni kwa andu marahanda nduko ici tondu ni kega ni karakura na ihenya na ni karahota kugira mai kuraihu. Koguo kihua giki kia roiro grafted twira murimi kihua giki ugitua gukihanda kibande fiti 7 kwa 7 nigetha onongerera miti 2 kana 3 kihua kiu nigikahota gukura na njira njega na nigakuhe maciaro. Ni twira arimi ni wega kuhariria marima maku mieri 2 mbere ya mbura yurite. Taru ni hindi tukuhanda kahua tondu ni hindi tukwanjia ku receive mbura. Koguo ni wega tuharirie marima maitu mieri 2 nigetha marima maya metukange kuu thiini nigetha germs kana bacteria iria ciothe cingikorwo cininwo nirio. Koguo ni wega kuhanda kwenja marima maku mieri 2 mbere. Undu ucio ngitwira murimi hindi yo kuhanda kahua gaku ni wega seedling ici ciaku either ni cia roiro kana cia batiani kana cia ASL ubatie guciruta kwi nursery area certified ni kuga atia ni nursery area kinyaniire ikiro ati mbegu iria maitite ni mbegu cithurimitwo na cikoneka ni mbegu njega cibatie kuhandwo thiini wa urimi wa kahua. Koguo gure seedling ciaku kuria ciagireire na warikio guo hindi iria mbura igukuhiriria kura niguo tubatie gucokia tiri thiini wa irima-ini riria ritu tukwenjete ria fiti 2 kwa 2 na ni twira arimi ungihota ikire mahuti kuria thi kana ona ikire miramba kuria thi tondu mahuti macio riria magabutha miri yo ithe ndigathie na thi koguo ni igakorwo rindi kwina irio. No he indo iria twira murimi atukanie ndaigua arimi umuthi ni maramenya ni tuga thumu wa mahiu okorwo thumu muhinyu wega. Kindu kiu kingi ni tuga fertilizer tuhuthagira DAP kana ingi twitaga TSP. Kindu kiu kingi kina bata ni coka niyo tuga lime nigetha tuhote ku neutralize tiri uria nigetha irio iria ciothe cie tiri-ini mumera waku uhote gwika atia kugucia na njira ire yagireire. Koguo wekira wacokia tiri tuga o betari gathuru mundu
tutionaga uria tumbata ari gathuru mundu nigetha mbura yaira wega ciumia igiri tiri ucio ndukunyua mai kiria gwika ni kuhondera gwika atia ukuhondera hindi yo riu niguo guka na kihwa giki giaku na nigetha uhande kihwa giki giaku ukihanda haria hakinyite ungirora haria nyambura nyitire kuma thiki na hau iguru haria tuohete na karatathi hau niho batie kuhanda kihwa giaku kwi angi mahandaga kuria thi kwira mbura nene nikigithia na mbere niguthikwo gekagwo atia niguthikwo githikagwo koguo tuga tukahande haha iguru wakahandira haha iguru kahwa kau gaku nigegukorwo geke ndugagathike kuria thi nigetha gakure na njira njega kuma hau no hande mboco kuu kahwa-ini ithi citiongagira kindu gitagwo nitrogen na ware mulchini na kuma hau ndagika ya muico nitwiraga murimi uthio gitenda kahwa kau nigetha gakure na njira iria yagiriire thank you muno Nyambura thank you muno mutaramu witu mundu ticege ni ndu agukana tugutuburira ndamenya umara horo muingi tondu ria guhingurire wathiothiete biu na no twagithoma mundu itutithoma mundu maingi na ciuria ciothe ni korwo igicokio muthenya wa muthi na Jesse kiuria kiria ukurite ni wigutage yacokio ukwenda kuria ni kuigutage yacokio aca gitina coka ai murie ngwendaga kuria mwarimu witu uhoro wa kahua ni hari kahua gaka karengagwo tugetaga ka metha na mecugucu ni kari kuke product njega kana production yako njega okay yes iyo ni njira imwe ya canopy management ni tuga ni kuri kahua ka metha na ni kuri kangi getagwo free growth ni karia tutarengaga mutwe ithui aingi tukoragwo twi small scale farmers koguo ni kumanisha turi arimi aihwa 100 200 300 acingi ma encourage turere kahua karia ga free growth ka metha tuga ni mundu ina ki estate kinene nigetha no huthie wira wa kuhuhira kahua kau tondu mahuthagira macini koguo we ita murimi munini wa ihwa 100 kana 200 era kahua ka free growth gatakurengwo mutwe yes. Thank you muno mutaramu witu ni ndu agutucokeria ciuria ciothe iria tuma nacio muthenya wa umuthi ndina ma ona we hau mucie kiuria kiria uma nakio ni giakorwo gikihutio ni mutaramu witu muthenya wa umuthi riu ni gutuira uhoro ugikara thi ingomugira uhoro na thank you ni tondu wa guka magetha smart uringi uguo ngeithia andu akuria gwitu Githumu othe ni mere mathie na mbere na kwirorera show ino na ni show iria ihotanite thiini wa Inoro TV. Thank you so much ndimurairo ya gicokereria gite giake riu mathaa manakinya hau uguo hane ho gukinya na riu koguo finalist aya a muthenya wa umuthi meguthie draw tondu tutigigithie makiria mahau ni undu wa mohoro niguo riu koguo o mundu akorwo gigeithia andu eri atatu nigetha muke handi mutuge na tukwambia nawe mukua nigwenda kugeithia mutumia wakwa Esther Joki na ciana ciakwa Nancy Wajeri Victor Wanyoike na Hana Joki Joke geithie maito wa Jeri na Joke geithie andu othe a Thuthuriki na mutungatiri wakwa Lincoln Kangethe. Thank you muno mundu ugwitwo mukua tuke mwena uyu ungi ku mundu ugwitwo Jesse tambura ndo iganona nie ni ngugeithia ona ni mutumia wakwa etagwo Jane Wanjiko wa Jesse niwe first lady riu njoke ngeithie ciana ciakwa o haria mari to mahurunjukite matiri mucie niguo njoke ngeithie andu aria turimaga kahua nao na uria tutaranaga tuthio na mbere na gutarana na tuthondeke kahua na indo ni tugwikira muhuko kabisa. Thank you muno mundu ugwitwo Jesse Jesse ni mukunguhiriria haha muna mundu ugwitwo mukua nigetha tugayane haha uguo arabu turore uguo turore one uguo nigetha arimi ande nao nio mekundarithia o ndaigirira tukahura ruhiti guo na ndigagicire umwe niguo mundarithie Jesse arajira ndikega tuthie na mbere turituhie ruhi ni uguo ni njega no ndaicira tio ni cianyia iciaku riu mundu ugwitwo Jesse ri negwaturira mundu ugwitwo mukua kindu nigetha mathie me draw niguo. Thank you muno aya ni ahotanite muthenya wa umuthi tumuhurire iruhiri wega magicokereria ite ciao
thank you muno cokereri invitation na nyine mwakena na ke muku aja tuturaigwa kuma guku ugo niguo andu othe maiguaga riria moka guku kwa Magetha Smart nitukena muno retu kunyitanira arimi aitu ona wewe hau mucie nituramenya ati ni wakena muno ni undu wa tabarira ya muthenya wa umuthi ugithoma uhoro wigi urimi wa kahua ni ndire no ndungidigitie ngukinyia hau ngohere Ngai akomenyerere hwaini wa umuthi rucio mwathie kanitha mukahoera Magetha Smart otore ithie twathie tukamuhoera nie njitagwo Nyambura wa Kabui. Bye bye. Mwaka wa 2015 nitwambiriirie rugendo rwa kwi andu aitu mugambo guku Dubai marauga Inoro riture. Inoro TV ikoretwo thongoretie ruriri rwitu gitaro giki gia Kirinyaga tutigikorwo tukinyite handu tukinyite tigane wirutire munene muno mweke ona gwata muci Kenya yothe handu ya ruma ni mwatwamukirire ukoretwo uri gitugi kia bata nikio mweri uyu turagukungwira na tugagucokeria ngatho we mwiroreri witu miaka 10 ya makinya ma uhotani ikeno ni nyonete gikeno motaro na mwago Inoro TV miaka 10 ya gukenga turi hamwe nawe. Happy birthday Inoro wawa na giki no kiambiriria kwa senyiki savings every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your Duka. Letash World Real Estate ni kambuni ikuranire ya wendia wa broti guku bururi-ini na riu ni maragwitira Longonot View Estate Phase 5 na ofa ya shiringi 550 tu. Ici ni broti cia 50 by 100 cia kilomita 1 kuma barabara ya Mai Mahiu guthie Naivasha, cina ready title deeds, mai na thitima, barabara njega cia maram, macukuru na makanitha na maundu maria mothe muingi ubataraga. Ningi twina project ingi o kuu Naivasha iretwo Lakeview Phase 6 na turakwenderia na thogora wa November Black Friday offer wa shiringi 700 tu. Hora 0709-100-870 kana utucerere head office Spa Mall, 3rd floor room number T15 kana Naivasha Kangiri House, 2nd floor room number 18. This festive season, give the gift of love and unwrap moments that time can't erase. Because laughter shared under island skies becomes the memory you'll carry forever. From just $1,908 per person sharing, enjoy 4 magical nights in Mauritius. Candlelit dinners under the stars, ocean breeze that whisper togetherness, and days filled with color, calm, and connection. Celebrate the season with love, gratitude, and wonder. View Travel, moments that matter, memories that last. Kwegera irekaniro ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*415#.
ceceni ya Inoro TV. Miaka 10 kirumaniririo, Inoro TV ikoretwo iri githima kinyuagiro ni aingi o kuma umemerekia wa mohoro mathuranire uwega na gwatatabarira nguthi na ona tugikungwagira miaka 10 yo umemerekia utari hangarata. Ona we mweroreri ni turaukungura ni gutuikia mbere na gutuhe mahinda maku amwona guku Dubai marauga Inoro riture. Happy 10th birthday Inoro TV. Jitagwo Julius Karithi wa Munene. Ni Kenya Brosia na kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga kinyo hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ceceni ya Inoro TV. Mamwe mamaria tukuhaririirie Inoro miaraho. Ukungwiri wa miaka 20 ya kiama kia ODM guthie na mbere kaunti-ini ya Mombasa. Oho 27 kuhumbwo thumbi njera-ini ya Timia kaunti-ini ya Meru. Mwago wa gukungwira miaka 10 ya umemerekio wa Inoro TV kurugamia mihango kaunti-ini ya Nyeri. Nagasia mwanya muno makiria mwirero wa Inoro TV ngonyite ogeni thiini wa metha itu ya mohoro ma Inoro miaraho muthi ari tariki 15 mweri no uyu wa 11 na mwaka wa 2025 ni irikitie kuhanda wega thaa 7 cia miaraho ithia kungeithirio cio mwinake we mwega ngiri akwa njitaka gugitonga wa Wambui na nie ndi thayo muno makiria toka gukumenyithia uria bururi uhana na tukianjiriria ni ati kiama kia ODM no githiete na mbere na gukungwira miaka 20 kuma riria kiambiriirie mambura maria marehete hamwe atongoria na arumiriri a kiama giki mwena wa Mombasa. President William Ruto ari mwena uyu agitanywo kwariria atongoria aya na reke tuthie mwe kwa imwe tumenye maria marahanika mwena ucio wa gicua-ini. Nyumba niko na Onyi Papa. Ndani ya nyumba niko na Mbogi Genje Mbogi. Selector. ODM, the People's Flame. Orange banners in the morning light, a symbol of hope, bold and bright. Born from the struggle, the dream took name. ODM carries the People's Flame. Voices rising, strong and clear, justice and unity drawing near. From villages to small city wide, the orange spirit
will not hide. The people's choice, the people's pride. With faith and courage, side by side. Forward ever, our anthem the same. ODM forever, the people's flame. A brighter tomorrow, the party will bring. ODM, ODM. Wapo zangu hapa, ni kaka mkubwa naongea. Kizazi cha mitandao hakijui historia. Toka mwaka 2005 harakati ilipoanzia, ndipo nikachagua chungwa ODM ikazaliwa. Je, unajua niliposhika kasi mwaka 2007, chama cha ODM nahodha akiwa baba, kisiwani, pwani, milimani mpaka nyika, kaskazini, mashariki, kusini tunafahamika. Nakumbuka mawazo na hoja, mambo yakawa, harakati vihoja, kufuta kilio cha mzawa, kujenga taifa moja, kuna fito za kugawa. Tulieka maelewano pale mambo haendi sawa. Wakikuuliza nachosimamia, waambie ni ODM. Maelfu na mamia na viongozi kem, magavana, wabunge, tukisaidia serikali, maseneta, ma-MCAs na viongozi mbalimbali. Na hii ndo Orange Democratic Movement, 20 years of ODM. Asanteni. Kala Moto, I'm saying out. Na riu ni igongona ria gukungwira miaka 20 kuma riria kiama kia ODM kianjiriirie na ni mihango iragithie na mbere ni ukorwo ukiamukira mwago ucio mohoro-ini maria maitu ma kurumirira thaa 1 na thaa 3. Ona kuria kaunti-ini ya Nyeri kuri na mihango iragithie na mbere ya mung'ethaniro makiria gitongoretio ni kiama kia DCP kuria mucie kwa uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua. No mbere ya tuthiete kuu tuthie kuria kaunti-ini ya Kiambu kuria andu eri makuite thutha wa kuguthwo ni ngari makuitwo ni nduthi. O ni thutha wa mutino ucio kuhanika, atwarithia a nduthi marorongana na gucina ngari iria ikuruhanite mutino-ini uyu itura-ini ria Ndumberi kaunti-ini ya Kiambu. Aria makuire ni muthuri na mutimia wake, guku mwana wao akigia na nguraro na gutwarwo thibitari-ini. Oha barabara ya Ndumberi uthie Ting'ang'a ni uma accident njuru muno tondu ni hakua andu eri na tutingiota kuga ni mahitia mao kana mao, no barabara ino ni tukwenda twikirirwo bumps. Muturi na mutumia wake maku orio no mwana ni atwarwo thibitari ni akorwo akihonoka. Ni turaria thirikari na ari mwatuiguira ata ni turukuire muno tugikuire ciana nini ni ciakua rucini ruru ni kiki oru atininaga mweri hatonekete mutino. Anake aitu ni mathiriire haha na andu anini na ciana haha na mwana agithie thukuru no tubocagwo tumaumirie tondu haha ni horu taki. Riu no matereva no hekeirwo bambu niguo nao mathime tona ni moka na speed njuru muno haha. Nao maafitha a traffic kaunti-ini ya Nakuru unyitaniri-ini na thukuru wa guthomithia matereba wa AAA Kenya ni mathomithitie matereba a ngari cia ukui wa muingi ciĩgiĩ umenyereri barabara-ini rĩrĩa mambura ma thigũkũ maconeirie.
Makiria ya matereba 500 aria mahuthagira barabara ya kuma Nairobi guthie Naikuru iria gumagirwo ni mitino ya barabara mahinda kwa mahinda ni maamukirite githomo giki kwa ihinda ria thikũ 3 riu. Urugamiriri wa NTSA ugite mioyo itanyihiire 4,000 ni urire barabara-ini ino kwetukira mitino ya guothe bururi-ini mwaka-ini uyu. Maabitha a traffic maugite mitino ino mingi iracungiririo ni wagi wa umenyereri barabara-ini hamwe na uthingatithia wa mawatho. Hii barabara ni one of the most busy roads in Kenya. Ikiwa itapanua, lakini wakati unaenda ku overtake unakuta ni nyingi na ushaenda gari nyingine ishafika. So ina report. Sasa itakuwa mambo ya traffic enforcement ambayo tutakuelimisha. Lakini bora pia wewe ukuwe tayari kurekebisha. Angalia magari yetu kabla ya Disemba. One by one. Hii gari yako ndio urekebisha ABCD. Kuna marafiki wa dhati. Swali yeyote labda kuna kitu ambayo hauelewi. Ninakuja kwa maswali ya umuthi twi guku ni undu wa gukorwo twina mucemanio na matereba a matatu ni undu wa kwaririria uria tungihota kunyihia accident iria cia bara-ini citu. Bara ino itu especially ya kuma Nairobi gukirira Naikuru na kwambata uguo wothe nginyagio boda ni koretwo ina mathina maingi muno ma mitino barabara-ini na nikio umuthi twina mathomo ma matereba kugeria kumariria na nigetha tuhote ku reduce fatalities iria cie guku barabara-ini. Maundu maria tuonete ni ati tariu turathie thiguku-ini andu aingi ni makoretwo mena haraka cia gwetha mbeca na ugakora ati barabara-ini ni kuri andu maratwarithia ngari amwe mari under influence ya drugs angi mari anogu na angiona kwa kurora maundu marabate gukwa makiro barabara-ini ta road signs cia gukwira hari batire guthii na batire gukorwo kihera. By 4th of November this year we have lost a total of 4,068 lives, which is a lot. Pedestrians being the leading 1,525, followed by boda and passengers and then drivers. This shows that the numbers are not going down compared to what we had in the previous years, and it calls for all of us to be responsible on the road. My only appeal to all drivers is that we should be cautious, follow traffic rules, especially now that we are going to the festive season. And we'll be out. In fact, we are already out for the operations. We'll be very strict. Na oho 27 njera-ini ya atimia ya Meru ni mahumbitwo thumbi ikiro-ini itiganite undu uria kwirikanite ni ikinya inene kurio hari gukinyukia makinya ma kwiyaka kungigakinyaniria hindi ya kurikia kiho kiao. Oho aya makinyaniria githomo kiao kwetukira University ya Kenya Methodist unyitaniri-ini na Chandaria Foundation kuria mathomeire maundu megi ICT urugi oro hamwe na wonjoria. Waithira Duati wa Mwangi niwe wina uhoro uyu makiria. Njera-ini ya atumia ya Meru ni kwa mwago wa gukungwira oho 27 utafanitio makihumbo thumbi nduhio gikeno na nyimbo cia gucanjamura aria megwikinyitie giathana riera-ini. Thabari ya kwihotha mathaa mao na kurika mabuku-ini kumatha ugi maugite ina maciaro kuona uria mokire gutungatira kioho kiao tigwo mekuma magitugiria maabitha a borithi aria matakuire ngoro kumateithiriria gukinyaniria mathomo mao. I got the opportunity to join industry where I went to embroidery section. I did my best. There is a lot there. There is knitting, dressmaking, even there is salon. Can't you see we are very beautiful today? We have a lot of makeups, Mnatuona tuko sawa. There is salon there. And I want to thank even officers who are always with us, who embrace us, and despite our capability. Our beloved graduates, today you stand tall, proud, and ready to face a brighter future. You have turned your time here into an opportunity for growth. I urge you to continue applying the skills, discipline, and values you have learned. Mataririe ngurani ya githomo kiao ni guthomithio na njira huthu na ira makuruhania hatari kumathutukania undu ria utugirio ni urugamiriri wa njera ino ya Meru ukiuga ugi noguo ungimateithiriria gwitiria mauma njera. Through our studies we
You may think that we were just joking, we were enjoying it, but the class was even allowing vernacular. Our lecturers, they were teaching us Kimeru. Tukifunzwa na Kiingereza wanaandika Kiswahili na wanaandika Kimeru. So kila mtu alikuwa very active, hakuna mtu mwenye amewahi lala darasani. Our inmates have found themselves in custody due lack of skills and unemployment that led them to commit offenses. Through education and skill training, we are able to address this underlying challenge and give them tools to encourage and lawful and protect them upon reintegration into the society. Vice Chancellor wa University ya Kenya Methodist augete unyitaniri wa university na njera ino ya atumia ya Meru ni guthukira oho na ugi wa gukorwo andu ehokeku kuona kaingi matungatira kioho kiao mohorwo amwe ni mekoraga magithutukanio no githomo ni gia kumahe uthio mweru. Many of us who are in a kind of prison, trapped in a job that you don't like, that does not benefit you, that you seek promotion every day, you are trapped there. You are imprisoned by that kind of job. And you call yourself free. You are not in Meru prisons. You think you are free, yet you are prisoner. Anza haje, sisi tumeshajua. Na sisi tuko hapa. So tukienda nje, we'll do research, we will plan, we will budget for chenye tuko nacho kidogo. Ata I'm very sure after getting something from bakery, textile, we have something to let Dr. Manu Chadaria know wherever he is. This thing is really supporting us. Geri Fotere Inoro TV, Jetago Waithira, Duati wa Mwangi. Arifa. Egatho Waithira. Na tugithii na mbere ni ati arutani a thukuru cia junior secondary kaunti-ini cia Embu, Meru na Tharaka Nithi ni matafanitie mirurungano makienda riu thirikari imekira mubango-ini wa kumandika wira gia biu orire agreement yao iria mandikitwo nayo yatigia mweri umwe niguo ithire. Dan Sege ari na ici. Mogus power! Power! Matongoretio ni anene a kiama kia arutani a thukuru cia muthingi KUPPET. Arutani aya merumite kini kwaga gugacokereria wira mweri-ini wa Januari wona thirikari yaga kuigwa mateta mao na kumandika wira kia biu kuhitukira mitaratara iria yagiriire. Ukite ava nundu walimu wetu wa JS intern teachers matiraga confirmed, matianaga confirmed, and therefore turauga riu alimu acio nginya mage confirmed akorwo ti uguo tutikarugura cukuru na turauga tue SRS early next month we are going to court ne tukuthie gotire kuuga thirikari ni ndegu gukonifirm alimu wetu. Mururungano uyu ukite thutha wa kwiyumiria kwa riboti cia guthararia mubango uyu wa kumandika ta uria President William Ruto eraneire ati thirikari ni iriandikaga arutani aya o handu-ini ha miaka iri. Twasainire marwa yumete kuma December to December 2025 ni kwera kinya tutiregua nginya mubango menaguo maravanga twaugite 2 years. Arutani aya a KUPPET maugite ona ni makaiga miro yao thi kungikinya mweri wa Januari cukuru igicokereria wona aya a junior makorwo matandikitwo wira. Teacher Service Commission policy inasema mwalimu akifanya miaka 3 he is supposed to be promoted to the other promotion automatically. Na tunasema our walimu wa JS wamemaliza miaka 3 sasa, TS should take them from C2 to C3. KUPPET power. Nemathiete na mbere kuga ati ni megukorwo magithie igoti-ini maige miro yao thi wona thukuru ciacokereria Januari. Oho ni matetetie mushara uria makoragwo makiamukira wa igoto ona thengia wa gukorwo makiruta wira wao na wigiririku na uhigiriru munene. Oria vario ya shiringi ira twe nayo ni athiire nthi biu urandiva ngiri 17 mvikieo. Our families are breaking. We have children na mnatulipa 17,000 for 2 years. Hiyo ni nini shwali? We shall never be divided, for the union makes us strong.
Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege. Umemerekia mũkinyanĩru tabarĩra thuranĩre na mwago wĩkũranĩire nĩcio ciugo iria ihũthĩkĩte nĩ aikari a kaunti ya Nyĩrĩ gũkũngũĩra ceceni hũrani ya Inooro TV ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi aratarĩria, ndumo ya ũkũngũĩri wa ceceni ĩno ĩrathaganirio mũkawa-inĩ wa Bantu Africa barabara-inĩ ya Marũa gũthiĩ Chaka. Ĩrarehire eroreri a ceceni ĩno mweke wa gũcemania na atangathi ũndũ ũmwe naini arĩa mendete. Kuma harĩ mũini wa mbere wa kerĩ nginya wa mũthia, mashabiki ya Inooro TV arĩa marekinyĩtie mũkawa-inĩ wa Bantu Africa mathĩte rwĩmbo nginya mĩthũĩ karega ndare ndumo-inĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia wa ceceni ya Inooro TV. Na nĩtwendete Kamau akang'ethe mũno agĩtũthomera magathĩti na Werũ wa Nyambura agĩtũrehera atongoria thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. No mwe mwatũkĩra ũndũ wa mwanya mũno nĩ kũmwona live mwĩgo witũ ũndũ ndĩretwona rĩngĩ. Twakena mũno, Ngai amũrathime na mũtigakorwo nĩ rita rĩa mbere mwatũrehera. Mũtũhe ũndũ ũyũ nĩguo tũkenagĩrĩra hamwe tũrĩ ithuothe tũkaigua tũrĩ nyũmba ĩmwe. Gũkũ tũrakena mũno twĩna tondũ na njoyo macaria na gaceni. Ndumo ĩno ĩrĩa ĩrehete hamwe eroreri aigithio ũndũ ũmwe na atangathi ĩgĩkũngũĩrwo nĩ arĩa marekinyĩtie ĩrĩ ta ikinya rĩngĩ harĩ kũmatia ndũgũ gatagatĩ kao na ceceni ĩno ĩrĩa matanyĩte gũkũrania nayo thĩinĩ wa mĩaka ĩngĩ 10 ĩgũka. Inooro nĩrĩendetie biacara citũ kuma mũbiacara ũrĩa mũnini nginya mũbiacara ũrĩa mũnene. Niĩ ndĩ wa ngũkũ twanjanirie na Inooro ĩkĩanjia rĩ kanyamũ kanini, no nĩ mũrona Inooro ũrĩa thiĩte ĩkaneneha. Inooro ĩthomithĩtie kaũndũ kega gakuga atĩrĩrĩ, we ndũkemene harĩa ũkwambĩrĩria, wĩambĩrĩrie na kĩrĩa wĩ nakĩo na ũkũre nakĩo, no ndũkarore atĩ harĩa umĩte Inooro rĩarĩ thĩ, no ũmũthĩ Inooro rĩ nĩrĩo rĩ top. Ndũmĩrĩri-inĩ ciao cia ũkũngũĩri eroreri matũgĩrĩtie Inooro TV nĩ kũmarehera tabarĩra nginyanĩru irĩ na ithomo itiganĩte ũndũ ũmwe na mohoro makinyanĩru. Na nĩ koretwo na tabarĩra njega mũno iratũthomithia mĩikarĩre magetha smart okorwo nĩ magathĩti Kĩrĩrĩmbĩ nĩtũcoketie ngatho mũno na tũkendithĩria Inooro o kwenderea wega. Inooro TV ĩkũbana rĩu ta ĩbanĩte ta wine. O ũrĩa wine ĩrathiĩ ĩgĩikaraga, o ũrĩa wine ĩrathiĩ ĩgĩkũraga, no gwĩthiaga ĩgĩkũraga koguo mwĩroreri wa Inooro TV eterere mangĩ maingĩ. Hĩndĩ ya mwago ũyũ eroreri nĩ magĩte na mweke wa mwanya gũcemania na atangathi a tabarĩra itiganĩte ũndũ ũmwe na ini arĩa maragemia ũkũngũĩri ũyũ. Na nĩ tũrahũmbu atĩ ona mĩaka ĩno ĩngĩ ĩgũka, ona hĩndĩ yothe twakorwo tũgĩkũngũĩra mĩaka gĩbao kana mĩaka 15 no tũgũthiĩ na mbere na gũcemania na macambĩki maitũ, tũthiĩ na mbere na kũmanengereria show iria mendete na tũkorwo na ithuĩ enyewe tũkĩambatĩria gĩkĩro gĩa show citũ ciothe. Maũndũ mekũthiĩ makĩagĩraga ona makĩria mau mekĩtwo nĩ Inooro TV mĩaka 10, no tuge kĩu no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ, na koguo kũthiĩ na mbere nĩ kwĩrĩra mwĩroreri wa Inooro atĩ tũkũthiĩ na mbere na kũmũnengereria kĩrĩa atwĩtia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Ngatho mũno makĩria Kamau wa Mwangi na aikari a Nyĩrĩ nĩ kwĩyumĩria gũkũngũĩra mĩaka 10 ya Inooro TV. Mũini na Itekei aranjĩrire andũ a Nyĩrĩ, andũ atugi, andũ na endi andũ mũno makĩria. Twambe tũikĩrio hanini ndũgathiĩ kũraya nĩ tũracokereria. Miaka 10 kĩrũmanĩrĩrio, Inooro TV ĩkoretwo ĩrĩ gĩthima kĩnyuagĩrwo nĩ aingĩ o kuma ũmemerekia wa mohoro mathuranĩre ũũ wega na gwata tabarĩra ngũthi, na ona tũgĩkũngũagĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia ũtarĩ hangarata. Ona we mwĩroreri nĩ tũraũkũngũĩra nĩ gũtũikia mbere na gũtũhe mahinda maku. Amuona gũkũ Dubai marauga Inooro rĩtũre. Happy 10th birthday Inooro TV. Njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.
ni mwathani unjikiire u matuko-ini maya ni anjikite wega na akajehereria thoni cia kumenwo ni andu. Kiumia giki tariki 16 wa 11 mwaka uyu ni tururumuke hamwe thiini wa rurumuka tuheo kiugo kia muoyo ni Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinasara nginya thaa 1. Ona inge haha muthikiririe Jehova Ngai ni amwaririe tirita rimwe maita meri maita matatu uhoro wa wathiki gwathikira kiugo kiu. Ndukahitukwo ni tabarĩra ĩno ya mwanya thiini wa Inoro TV. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Hire the right people at home and pay them their dues. Don't pay minimum wage, pay living wage. There's a big difference. This idea of going home up country to get someone who doesn't even know how to flush a bathroom, a toilet, it is wrong. If your goal is to do that so you can pay them peanuts, for sure you will have more risks than you imagine. So that's the other thing. So hire someone at home or the people you need around you to build that ecosystem so that you do the signature things that only you can do. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jehovah ne moreithi wakwa direke doikeda chage ajara haga urethio inore nyeki duru akadogoria Kwegera Jehova newe mureithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *414#. Twacokererio ringi na ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na gutwirorera. Tucoke o ringi gicua-ini kuria kiama kia ODM no githiete na mbere na gukungwira miaka 20 kuma riria kiambiriirie mambura maria marehete hamwe atongoria na arumiriri a kiama giki mwena wa Mombatha. President William Ruto ni umwe wa atongoria aria matanyitwo kwariria atongoria aya na riu gwa thaa ici tukunyitana na mwandiki wa mohoro Francis Madi imwe kwa imwe kuma gicua-ini ngetha tucorere mbica ya mwago uyu. Thengio muno ni ndirakunyitana njira njega ndi mwena wa guku gicua-ini kaunti ya Mombatha ana kuria turagithii na mbere na kurumanirira na mambura ma miaka 20 ya kiama kia ODM maria marathii na mbere gukihanika guku kiharo-ini kia Mama Ngina Waterfront. Na kwa ihinda riri tuguko tukiaraniria na amwe aria mekinyitie thiini wa mambura maya magitwire o thengio muno ni ndirakunyitana njira njega ndi mwena wa guku gicua-ini kaunti ya Mombatha ana kuria turagithii na mbere na kurumanirira na mambura ma miaka 20 ya kiama kia ODM maria marathii na mbere gukihanika guku kiharo-ini kia Mama Ngina Waterfront. Na kwa ihinda riri tuguko tukiaraniria na amwe aria mekinyitie thiini wa mambura maya magitwire o thiini wa miaka 20 ya kiama giki niki o marakorwo magikenera muno. Koguo reke twambe tuthikiririe miario ya amwe ao nigetha matwire miaka 20 ya kiama giki kia ODM niki marakenera muno. Kwa majina mimi naitwa Kaliech Sam, mimi ni youth leader wa Kisumu West constituency. Nilikuja hapa Mombasa kucelebrate ODM at 20. Na ODM at 20 kuna vitu mingi sisi kama chama tunajivunia. Moja kabisa tunajua hii chama yetu ndio ilipigania
maneno ya katiba mpya ikakuja ikiongozwa na mkuu wetu Raila Amolo Odinga, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. So tunaweza tuko na kwa new constitution tuko na matunda mingi. Moja ni maneno ya ugatuzi ambayo imeleta mabadiliko kwa kila inchi, kwa kila kona ya inchi hii, kwa sababu tunajua huko serikali huko juu haikuweza kufika huku chini ili tupate hiyo matunda. Sasa ugatuzi ni matunda ya ODM. Raila Amolo Odinga ni mtu alikuwa akipenda kabila zote, ameweka kina mama pamoja, ameweka wazee pamoja, ameweka vijana pamoja. Na tumeona jana tulikuwa kule Fort Jesus, vijana walikuwa pamoja, jana pia wamama walikuwa kule Nyali, walikuwa pamoja. Na leo tumejumuika pamoja hapa ili kumsherekea Raila Amolo Odinga na pia kusherekea chama katika hii miaka 20. Naitwa Kevin Nicholas. Naambia katika miaka 20 kuanzia 2007 ODM imekuwa kitu kimoja na ODM ina msingi mmoja. Ningependa kuomba wanachama wa ODM wawe kitu kimoja na wasitingizike kabisa. Na mtu asiingie kwa ODM akaoa watu wa ODM. ODM sisi si watoto wa kike. Sisi ODM tuko stronghold venye baba alituacha, tukae hivyo, na kama tutakuwa kwa serikali tuendelee hivyo hivyo. Sisi kama wanachama wa ODM. Mimi naitwa Andrew Tieno, mimi ni mwalimu hapa Mombasa. Mimi kinaweza shukuru nayo chama ya ODM. Kusema kweli, katika upanuzi wa ajira na kila kitu katika hapa Mombasa, ametupanulia mpaka ajira na kitu. Kumbuka kuna nyakati ulikuwa ukitaka kutafuta kazi mbona wewe ni kabila gani, lakini kutoka baba Raila Odinga aanze chama 206 mpaka leo na hiyo demokrasia yake 123 ameweka mpaka hadi nikienda basiri kama Andrew Tieno naenda kama Mkenya. Athengio muno acio ni amwe aria mekinyitie thiini wa mambura maya magitwira ni mekuririkana muno mutongoria kana mwambiriria wa kiama giki niwe Raila Amolo Odinga, na makiurio na atongoria aria matigo makorwo makiruta kuma kuri mutongoria Raila Amolo Odinga. Nituguthie na mbere na gukumenyithia maria marahanika kwa ihinda riri atongoria ngurani ni mekinyitie na ni megukorwo magithie na mbere na gukiariria andu aingi makiri na makiri aria mekinyitie thiini wa kiaro giki. Gucokia mwaro na kuri studio ni ndire na mangi kuma guku gicwaini kaunti ya Mombasa ni njitagwo Francis Madi. Egatho Francis Madi ni gututwikira maitho mwena ucio wa gicwaini. Tuthie kuria kaunti ya Nyeri kuria minister wa urimi Mutahi Kagwe ni aruguritie macini 12 cia kuhehia iria kaunti ya Nyeri, akihingia kiraniro kiria ikaria mwena uyu mereirwo ni mutongoria wa bururi William Ruto arita njira ya kuhura njeki urimi wa iria. Macini iria itanyitwo kuguna arimi makiria ma 3,600 na oho guthondeka mieke ingi ya mawira. Iguru ogwo Kagwe augite thirikari no ni ihotorete gutiririra arimi matikwaga fertilizer ya thogora wa thi makiria riri mbura irathie na mbere na guthandana. Akioya ihinda riu kuria arimi mathie na mbere na kuyandikithia tabarira-ini ya kugunika na fertilizer eno. Na mimi nimekuja hapa leo ndio nihakikishe ya kwamba ile maziwa ambayo ilikuwa napotea kwa sababu mmepeleka pengine jioni, hiyo inatupwa, ingine ambayo hamwezi kuiweka inapotea, mnapoteza pesa mingi sana. Kwa hiyo kwa namna hamna kula. Na leo hii I came here to bring you a cooler. Iko na fertilizer tunapeana, ile subsidized fertilizer. Na hiyo vile vile ni rais ameniambia nikifika hapa muniambie ni fertilizer gani ambayo hamna. Na nimeambiwa hapa ile fertilizer mnataka ni ile ya top dressing. Ile ya turehete so far, ile yokete ni 3,500. Yetiko dero ni 3,500 bags. This yokete already. Na hali igeturarehe ile atogutumira na short range hali ado farmers aria mari ha magana manana 835 ni muwaete fertilizer already. Nao aikari a matura ma Mole na Amani barabara-ini ya Kangundo Road ni maruruganite ni kuongerereka kwa namba ya turia nime aria maramahe mikana ya kumamamorera micie maga kuriha gicunje kia mbeca. Aikari a marauga ino ni njama ya kumatunya migunda yao undu uria mategwitikira kuhanika
toria Gicimo Joseph aratarĩria. Aya nĩ ikaria matura ma Morem na Amani arĩa marũrũnganĩte makimenereria tũrĩa nĩme na tũrĩa tũreita maabitha a mĩgũnda arĩa maramahe mĩkana ya kũmamomorera mĩciĩ yao maga kũrĩha mbeca iria maretio. Mũingĩ ũyũ ũrĩa ũthararĩtie mĩhang'o ya ũkuui barabara-inĩ ĩno ugĩte gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 15 kũrĩa makĩte mĩciĩ yao kũrĩ na tũrĩa nĩme marenda kwĩgwatĩra na taito cia maigĩrĩra. Catherine Kamanza alikuwa akifanya kazi kwa Ministry of Lands. Charles Kakatimo alikuwa anafanya kazi kwa City Council katika Department of Planning. Sasa sisi tukajua ule director ndo alikuja akawaunganisha na hawa kwa sababu wamejua hii shamba aina mwenyewe ni ya serikali, hasa wakampatia title fake wakuja wakitoe kwa hii shamba nayo. Sisi tumeifuatilia hii title hataipatikanaje, ukikenda hata kwa lanza ipatikani. Wametafuta vile wanaweza kulia wakati wa Nairobi kugrab masamba. Wakakuja 2013 na sisi hapa tuliingia 2000 flat. Tumechenga, tuko na maji, tuko na stima, tuko na watoto. Aikaria marauga maikarĩte matũra maya kwa makĩria ma mĩaka 14 kuma rĩrĩa maheirwo rũtha nĩ thirikari rwa kwĩgwatĩra taito ũndũ ũrĩa ũtarĩ wakinyanĩra kuona makoretwo magĩtio mbeca nyingĩ. Kuma twambĩrĩria gũikara gũkũ nĩ twambĩrĩirie gwĩka development na tũgĩaka na tũgĩthiĩ na mbere no twakinya mwaka-inĩ wa 2010 nĩ twecirithie gũthiĩ kanjũ nĩgetha tũheo marũa nĩgetha twanjĩrĩrie kũrĩhĩra igoti. Na hau neho andu meho mejitokesile makianjiria kunyitana na mundu uyu uroka kuga ati mugunda ni wake na akiheo title deed fake tondu ithu tuthiaga twane twara nginya kura kwa lands tukauga turutiro fairo yo ndirionekana. Alipata 2011 title yake sisi tukiwa ndani. Kwa nini alituacha ndani anaenda kutafuta title deed na sisi tulikuwa na allotment letter? Kwa hivyo tunahitaji serikali itusaidie ili tuweze kuishi hapa kwa sababu wale watu wanaishi hapa ni family 100. Rĩu aikaria ya ũndũ ũmwe na atongoria nĩ maugĩte matiratiganĩria mũgũnda ũyũ kuona marĩ na rũtha rwa thirikari gũkũ makĩũria thirikari kũingĩrĩra na gũtuithania ndũgamano ĩno. Nĩkĩ kĩngĩtũma gwĩtĩkĩrĩke mũndũ atuĩke wa gũka kũgirava nyũmba cia andũ arĩa angĩ o kuma hĩndĩ ona tondũ ko nĩ mwene burotire githe ndagĩrĩirwo nĩ gũka mũgũnda ũngĩkorwo nĩ wake no kĩahingithie no tirĩrĩ andũ marĩkia gũikara na marĩkia gwĩka maũndũ macio mothe arĩkũ githe tonaga. Mũndũ ũcio nĩ tũmũĩ tondũ nĩ mũndũ warutaga wĩra wabici ya lands makanyitana na ũngĩ etagwo Kamanja arĩ gwa kanjũ magathondeka title na nĩ tũtwarĩte petition thĩinĩ wa mbunge. Wena petition eho nĩ rathiĩ na mbere na petition ĩno rĩrĩa twametirie acio erĩ moke Kamanja na Gatimu makĩrega gũka rĩu marenda gũka gũkũ na matinga mamomorere andũ na ithuĩ turauga tũtingĩtĩkĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gicimo Joseph. Rĩu arutwo na aciari a thukuru wa kothi cia moko wa Ruiru ũrĩa wĩ mwena wa Gatong'ora mena gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa thirikari nene kwambĩka mũbango wa gwaka nyũmba ya gũkomwo nĩ arutwo. Tabarĩra ĩrĩa ĩkũhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 230. Tabarĩra ĩno ĩrĩgĩrĩirwo kwambatĩria ikĩro cia thukuru ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ namba nini ya arutwo. Mũrutani mũnene Irũngũ wa Chege akiuga thukuru ũyũ wagaga arutwo kũigana kumana na kwaga kwa nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo arĩa maumaga kũndũ kũraya. Akiuga rĩu thĩna ũyũ nĩ wetheirwo kĩhonia. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria waki wa nyũmba ici mũmbunge wa gĩcigo kĩa Ruiru nĩwe Simon Ng'ang'a Kĩng'ara augĩte mwako wa nyũmba ĩno ũgũkorwo na ũhoti wa gũkomwo nĩ arutwo matanyihĩire 800. Na ciari nĩ makoretwo na hatĩka nene mũno ya kũrĩha bithi ũhoro wa gũka rĩngĩ kwĩna mbura na thirikari ĩronera nĩ wega gwaka hostel haha koguo mũthĩ tũkĩte nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria hostel iria igũkorwo igĩkua ciana 800 kana arutwo 800 na nĩ mũradi ũgũtũmĩra ciringi kuma mirioni 230 gũthiĩ na igũrũ. Koguo nĩ tũgũcokeria thirikari ya Dr. William Samoei Ruto ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩciria na gĩkĩro kĩnene ũguo na nĩ mũĩ atĩ thikũ itarĩ kũnene nĩ tũrarĩ na contractors mokĩte kũrora bara ya Rainbow Gĩkumari. Ĩno nini mũno wa arutwo na the main reason nĩ gũkorwo gũtirĩ na hostel
na riu hostel ikuo arutwo ningi ni makuingiha muno. In the next 2 to 3 years institution no mekore na arutwo makiria 5,000 koguo na yambiririo guo tumenye ona miradi ingi ni guka guku ona broko ingi ni igwakwo guku ni undu wa arutwo kurigana na ingi wa arutwo no guo thirikari nayo gucokerehe uthio wa na mbere guko na thukuru ino riria yukite ri ni tuonete nginya itura ritu rigikura tondu ni tuhotete gwaka nginya nyumba cia gukomborithia na riu kindu kiria ithu turahoya muhecimiwa ri ni hostel eno ingirika ni turamenya atiriri itura ritu ni riakura na ciana citu ni cia thoma ona ithu turi aciari ri ni turakenerera undu uyu. Nake uria wari minister wa ugitiri na muriruki wa federa wa kiama kia Jubilee thaici kihitaniro-ini kia mwaka wa 2027 niwe Dagitari Fred Matiang'i ni amenairie thirikari ya William Ruto ni kiria arauga ni wongerereku wa uici na ungumania. Matiang'i augite thirikari ino ndiri na mubango wa gutheremia bururi uyu na ni amenairie thirikari ya President Ruto akiuga ndiri na fata na Kenya ona monera thina mabũrũri-inĩ ma nanja. Matiang'i ni eranĩire kuruga bururi na kurugamia wega undu uria ukwihanda na gutigirira ati ni akinyaniria matanya ma muingi. I have respect and I respect some of our national leaders. But now hawa wajiheshimu tafadhali. Sasa nimesikia some of our national leaders are saying, oh, we are average thinkers, we are average people and so on. Are we actually average, or Kenya is reeling from the vagaries of an average government? Serikali, every corner you look is chaos. Education chaos. What we are asking the government to do is simple. Let them do their job. That is what they are paid to do, to provide leadership in the country. It's so amazing, the level of incompetence and chaos in the country. Ulitudanganya ukasema unaleta SHA ambayo itafanya kazi. Lakini leo tunamzika anko yangu mheshimiwa mzee Abuga, tumempeleka kule Nairobi, amepata bili kwa hospitali na haikulipa, hiyo SHA haikulipa. Ni muongo si muongo? Muongo si muongo? Kutoka West Mogirango mnasema SHA inafanya ama haifanyi? Inafanya haifanyi? Si ati tunakuchukia Mheshimiwa Rais, hatukuchukii. Ni vile tu hii kazi uliyopewa kama rais, the job is too heavy for you. You are not able to manage this job. And what we are saying, we have a candidate. Tumechoka na kuiba rasilimali za serikali. We want a country that is peaceful, a country that doesn't have thieves in governance. We want a country that protects the most vulnerable in our country. Nayo thirikari ni hotorete gutigirira arwaru a murimu wa cukari ni marakinyirika kuria matura-ini niguo makahota kwamukira urigitani tene murimu utanehereria mwiri-ini. Mwandiki mukaru ministry no gima wa mwiri niwe Omoro Olunga niwe ugite o hindi ya igongona ria gukinyaniria mothe wa kurongoreria ciegie murimu wa cukari. Tetwamukira ripoti ino. Akiaria hindi ya gukinyaniria muthe wa kurunga ciigi murimu wa cukari, mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Dagitari Ouma Olunga ni atariirie makinya maria thirikari ikoretwo igitacukia kurumbuia arwaru a murimu wa cukari. We have the primary health care fund, which so far we have 13 billion, and part of that 13 billion is to support blood sugar test and the primary care levels at level 2 and 3. Ministry ya ugima wa mwiri iraniire ati ateithiriria a urigiti matura-ini ni mekuheo tumacini twa guthima ithimi cia cukari mwiri-ini hamwe na indo ingi iria marabatara wira-ini. We are working with the counties to maintain and to keep supplying the strips, the strips. The other thing that we are doing is to make sure that we calibrate all those machines so that they keep giving us accurate tests. Nito rumagira andu ara mena cukari. Todo in case cukari no amenya ni uri na kosi nyingi muno. Rege wata ukora mundu ucio cukari ni uthire thi na ndaramenya. Kindu kiria kia mbere muno kurwa na murimu wa cukari ni mundu kwamba guthie guthimwo amenyeke kana hihi ni ari murimu wa cukari. Tariki 14 mweri-ini wa 11 niguo muthi uria muingi uthomithagio maingi megie murimu wa cukari, na muthi uyu ni ukinyanirio kaunti-ini stiganite arini hamwe na Kajiado na kaunti-ini ya Nairobi. Na umuthi turongoreirie muno aruti a wira o mundu hari arutagira wira kana ni kiganda-ini kana ni wabici-ini kana ni mugunda-ini
o haria mundu arutaga wira tondu murimu wa cukari nducaguraga kana wi community kana wi muruti wa wira kana wi mwarimu kana wi muborithi gutire mundu utangirwara murimu wa cukari. Oho muingi ukiurio wikirire murire mwega na mundu agaikara akinogoraga mwiri. Andu magerie muno kuria irio cina bata, kuria irio itare na starch muno na andu mageka mazoezi. Uguo ni tukuhoyo na thirikari irore ndawa iria irahurwo migunda ikorwo ci njega na mĩĩrĩ ya andũ no itigakorwo ci cia kurehe thĩna. Ũguo nĩ harĩ ngĩhoya thirikari na ndĩramenya no mahote nĩ kũrora kana no mahote kũheaga arwaru a diabetes ndawa na either na bei bacĩrĩre kana almost even free nĩgetha makahota gũsave mbeca ci mangĩhota kũrĩa irio njega na gwĩka mazoezi. Watu rĩngĩ nĩ tũremagĩrĩrwo nĩ kũgũra ndawa icio ukakora wĩ mũrimũ nĩ ũraigua ũru no ndũrĩ na mbeca cia kũgũra ndawa. Kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, arwaru a mũrimũ wa cukari bũrũri-inĩ makinyĩte 800,000. Gĩtongoria kĩa mwaka ũyũ kĩa mũthĩ wa kũrongoreria ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari kĩroria andĩkani mawĩra marĩre mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ marũmbũiya arĩa mangĩkorwo marĩ na mũrimũ ũyũ mawĩra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 10 nĩ ngwenda gũkwĩrĩra we wĩ mwĩroreri witũ atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kuona maũndũ mega makĩria, na we ũrahũra biacara onawe nĩ tũkenete nĩguo tũnyitĩte mbaru na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kuonjorithania na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra kinya rĩrĩa harĩa mahinda marĩa Ngai agũtũhe. Na arĩa marutaga wĩra station ĩno nĩ tũkũmacokeria ngatho tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marutaga na gũkũ behind the scenes matonekaga na matakamenyeka tondũ matioka mbere ya screen. Onamo nĩ tũgĩte nĩ ngatho mũno tondũ tiganĩo tũtingĩrĩ haha tũrĩ, tũtingĩkoretwo na mbica njega, tũtingĩkoretwo na mũgambo mwega, tũrĩ o thabarĩ-inĩ na no tũthongete na nĩ tũgũkinya. Tũngĩthiĩ tũnyitanĩte ũguo nĩ mũĩ nyũngũ nĩ ya mahiga matatũ, harĩ we mwĩroreri, harĩ we mwonjoria na ithuĩ tũrĩ kambuni ĩno ya Royal Media na mũno Inooro TV. Twahagĩra nyũngũ ĩyo kĩrĩa kĩngĩkĩgiria hĩrĩ nĩkĩ niĩ ndigũkĩona. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Golden Dreams Land and Properties Limited, 5 years celebrations. Baine, shua. Project Ineto Jero, Matu, Ekatini, and Money Gunners Phase 3. Cash, 180,000. Now installment, 230,000. Nakwa Makutano, Ushini Gardens, 50 by 100. Baine, shua. 830,000 cash. Mogodoyo, 300 meters Kuma Canal Maru Highway. Kulwera Kahora. Deposit ne 200,000. To share Railroad Town, BD House, that floor. Zibone 0718 004455. Golden Dreams, title deed is our DNA. Watu wangu, sasa sijawaambia. Si nimebeba pen kwa pen. Lakini sasa kiti inarukaruka. Sidema amejama kashuka. Shukisha. Sasa acha hiyo. Jana nimenyeshewa, sema kunyeshewa. Omi! Hey! Mimi nakwambia kama si jaketi yangu kufura kama balloon. Mimi ningeenda. Hapana. Shida si bike. Shida ni oil ya bike. Shikilia hii. Johnny! Ele!
Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku ma gikiro na kirathi kia iguru uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura. Gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, Deca tiles na Euro tile hamwe na turathi cia cuma, micumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku. Kenerera delivery itari marihi guothe bururi-ini na marihi ma kahora kahora. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mimi nasema ugali ya lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya lea premium, si complicated. Kupika lea premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Tuingira iharo-ini riu kuria ligi nene ya arume ya mubira wa maguru niyo KPL iraingirire raundi ya kenda hwaini waira kuria kurathakirwo ngucanio imwe ya timu ya KCB na Bidco United na iratigana itafunganite bao o yothe. Ngucanio ici ni irathie na mbere umuthi kuria gubangitwo ngucanio ithatu na ingi ithatu ikararirio muthenya wa rucio. Ari ngucanio cia umuthi Posta Rangers ikwanurana na Mara Sugar, Bandari enyite ogeni Sofapaka nayo Mathare United ithakire mucie na Kakamega Homeboys. Rucio APS Bomet ikaburana na Ulinzi Stars. Njorua cia tene Tusker ithake na ateteria gikombe giki Kenya Police nayo AFC Leopard ithake na Mulanga Seals. Na riu reke tuthikiririe uria makosa KCB na Bidco mararirie thutha wa ngucanio ya ira. Jaribu kuleta cross imekataa. Likao zuri langoni Boniface Munyasa. Kwa hiyo 1 point nzuri lakini si nzuri. So unataka to improve sana safu ya usambuliaji. Kidogo tuna dhaifu. Naona watu wetu wako na speed na pia support inakuwa kidogo, inakuwa chini kidogo. Lakini confidence inaanza kurudi. Kama tungecheza first half vile tumecheza second half tungekuwa juu. We thank God for the 1 point against a very strong KCB side. And twende to work again tuone mali tutapata bao. Tumeenda game 3 sasa, hii ni ya 3 tujafunga. Na hiyo ni concern kwetu, so having that we are playing good. Ukiangalia vile tumecheza leo, compare hii game na ile tulicheza last week hapa, this is a better show. So ni twende tu tusi give up, tungangane tena tuone mali tunaweza pata bao. Nafasi nzuri leo. Ameokoa Imuria. Au ni hoto gwikirira gaturu ithiria a yuthi a Muiga Parish na ria rethe makinyaniria mutamburuko uyu ni ngatho cia mwanya ni ria kwanjitika gitonga wa Wamboigia na miaraho miega. Renewed Molfix is mwaka wa 2015 ni twambiriirie rugendo rwa kuya ndo itu mugambo guku Dubai marauga Inoro riture. Inoro TV ikoretwo tongorekia ruriri witu gitaro giki gia Kirinyaga. Tutigikorwo tukinyite handu tukinyite tigane wirutire munene muno mweke ona gwata muci Kenya yothe handu ya ruma ni mwatwamukirire ukoretwo uri gituge kia bata nikio mweri uyu turagukungwira na tugagucokeria ngatho we mwiroreri witu miaka 10 ya makinya ma uhotani ikeno ni nyonete gikeno motaro na mwago
Inoro TV miaka 10 ya gukenga turi hamwe nawe. Happy birthday Inoro wawa. Na giki no kiambiriria ngwacĩ nyingĩ. Ni Kenya Bros na kwenye Italy. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muzika gereria na ndauga kinyo wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Urigitani wa mĩrimũ ya matũ, mĩmero na maniũrũ, maitho, goita, hamwe na mĩrimũ ya atumia ta kansa ya nyondo, ya njĩra ya ũciari kana cervical cancer, fibroids, oro hamwe na wagi wa ciana, rĩu nĩ ũgũkorwo ũkĩheanwo thibitarĩ-inĩ ya Santa Moa Hospital Keno, kwambĩrĩria tarĩki 17 gũthiĩ na mbere. Kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 200 tu. Ũtungata wa gũthĩnjwo o wothe nĩ ũkũrũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA, kang'ata kĩa kana insurance o yothe. Ũhoro makĩria hũra 0722-887-596. Haya, uragia, ira tole na andũ Fahari Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athiĩ site visit kithioko. Ni kama mogakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na racigũra cie nuthu ĩka. Kai, ateke, ĩka ũcio nĩ umĩra Wow, na we nama. Haya, reke hũrĩa director wa Fahari Homes thimo wĩigue. Haya, nyina akambori nyuma moto mari. Okire na akirire broti kadhaa na ile kore ya kithioko. Na by the hari nacio digaru. Tena ikire hakuĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the sina nginya taito. Hora thimo 0704000111. Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamaki Star Floor T7. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Yekuangaine kwokora shika, yekuangaine kwokora tia. Ona hatari kwiriro moyo, kuangaine kundu kwega. Na niturakuhe rwimbo ruru urute rugambi thimu-ini yaku urahihinya star 860 star 281 hash. No ririkane Inoro ni muciĩ wa aini othe. Maundu mothe mohiki ni mabange. Kwina magongona meketwo. Matigetie mathaa merĩ mauge mĩhĩtwa. Na andũ mangĩnyita maundu maya na njĩra njũru, rĩtwa nĩ rĩgũthũka. Shesheni ya Inoro TV. Ndathimete na moko meri. Riu he bata ũrĩkũ njĩkĩre kĩo gĩa kũrĩa na hũma na kahiũ? Niĩ ndĩ mũhũtu, no ndĩ kĩndũ o gĩothe. Rani,
Wetarora, toirio twaku. Rĩu, ikara thĩ, nĩguo rĩe. Mwarĩ wa nyina mũnini na mũnene witũ kwaria mena getherani hanini gũkĩra mũnene. No, atĩ hanini? Aca, nĩ mũru. Rani, we ndũkamake, tondũ ica ikuhĩ rĩu nĩgũkwagĩra na andũ a bamĩrĩ ĩno mawĩtĩkĩra ta mũirĩtu wa gũkũ. O nawe, ũmetĩkĩra ta bamĩrĩ yaku. Niĩ no ngwĩre ũndũ. Haya, we rĩu nĩ ũĩ ũndũ ũrĩa ũratũma niĩ ngorwo ngĩturwo makĩria. Rĩu nĩ rĩrĩa ndĩreka ũndũ wa kũringĩrĩrio. Thaa ici no nginya niĩ njĩkĩre kĩo ndũgũ-inĩ ĩno hamwe na ũrata. Nĩkĩo mbere ndĩrarĩ maidi nyũmba-inĩ ĩno, na rĩu niĩ nduĩkĩte mũirĩtu wa gũkũ, na gũtirĩ mũndũ ũno ũroka kũnjũria kĩrĩa niĩ ndĩrenda kana kĩrĩa niĩ itarenda. Rani, niĩ nĩ ndĩranyita kĩhuhũkania kĩrĩa we wĩ nakĩo, no ndũngĩhota gũkĩeheria na gũtinda ũgĩtanga. Rĩu niĩ ngwĩka atĩa we kĩnjĩre? Ũgwĩka atĩa? Ĩka ũndũ ũmwe, ndĩrenda ũrĩe irio ici ciaku, tondũ rĩrĩa wahũta we rĩu ũkoragwo na marakara maingĩ. Tata kuma andũ akoragwo wĩ mũndũ mwega. Andũ othe nĩ marĩte irio ciao, no niĩ nginya ndirĩte. Korwo we ndũnoka nĩ kuga ingĩikara ũguo na ng'aragu. Rĩu andũ othe matirĩte Rani, tondũ thani ya Prince nginya thaa ici ĩrĩ hau metha-inĩ. Weka ũndũ ũmwe, thiĩ woe irio na mũtwarĩre rumu-inĩ. Nĩ ndarega. Aca, niĩ ndikũmũtwarĩra. Ithuĩ nĩ tũthũraine mũno. Na githĩ we rĩu Rani, ndũrakorire ũkĩrĩra baba wanyu atĩ we rĩu nĩ ũrĩroraga bamĩrĩ ĩno wega, na ningĩ atĩ nĩ ũgũtuĩka mũirĩtu mwega? Na angĩkorwo rĩu we Rani wĩ mũirĩtu mwega, no nginya ũtigĩrĩre atĩ mũndũ wothe bamĩrĩ-inĩ nĩ arĩa irio. We nĩ ũĩ, no nginya ũgatigagĩrĩra andũ othe nĩ marĩte. Koguo njĩra, rĩu Princess ũyũ wa Ramu nĩ ekuoya irio atwarĩra mũthuri wake? Kabiri nĩ ndĩramenya atĩ thĩna ũcio nĩ mũnene, no nĩ tũrĩ twacemania na thĩna ta ũcio. Ambia kũharĩrĩria thieta na no ũnjĩre thĩna nĩ kĩĩ? Nĩ ngũkũhũrĩra. Andũ othe nĩ marĩte irio, we nowe ũtarĩte. Ngũciga haha nĩ ũkũrĩa. Githĩ ndiauga atĩ ndirĩ mũhũtu? Cieherie haha. Nĩguo ndagũthaithageria kũgĩa na gatĩo kanini. We ndũbatiĩ kwagĩra irio gĩtĩo. Na ningĩ we wĩ ndagĩtarĩ, koguo nĩ ũĩ bata wa irio mwĩrĩ-inĩ. Waga kũrĩa irio mwĩrĩ nĩ ũkwaga hinya. Wekira, maũndũ maingĩ nĩ mahanĩkĩte na no ũrongerera icanjama. Ndũngĩageria kũhũthĩra gĩciko na kana hũma wahe kanya Prince J gagũkorwo akĩaria ũrimũ. Nĩ nĩ ũrakuithia mũrigo? Ekwaragia ũrimũ igũrũ rĩakwa. Aria maũndũ maingĩ makwa ma ũrimũ na nĩ ũrarakarĩra. Ndirĩ mũrakaru, nĩ gũgũteithia ndĩragũteithia. Angĩkorwo we nĩ ũramakio nĩ niĩ mũno, thiĩ ũmbũrĩre andũ ihĩtia rĩaku. No coke ũndekererie kuma kĩhiko-inĩ gĩkĩ, na kuma hau ngũkorwo ndĩ mũndũ mũkenu mũno. Nĩ waigua? Wĩ mũgũrũki, nĩ ũrĩ thĩna wa kĩriganĩro kana hakiri ciaku ti njega? Atĩ njokerete ũndũ maita 500. Ũndũ ũrĩa ũreciria rĩu ndũkahanĩka. Nĩ kaba ũngĩnyita ũndũ ũyũ na njĩra njega. Nĩguo korwo nĩguo kũrĩ ndagĩtarĩ, niĩ rĩu nĩ ndagũthaitha ũtige gũtinda ũkĩhana ta ũramakĩra. We ndũgatindanĩre na ũrĩa andũ marauga igũrũ rĩakwa, ona menda gũthekerera. Na ningĩ niĩ ndirĩ kĩrimũ, nĩ ndĩranyita maũndũ. Ũreciria ngũikara ngirĩte? Onakorwo we ũgũcokera maita 500.
Kimenya ati njiarĩirwo Baria. Na hĩndĩ yothe wona niĩ ndatua itua rĩa gwĩka ũndũ, kimenye niĩ ndigũagũaga. Ndigagĩrĩra ũndũ ũcio nĩ wakinyanĩra. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda ũmenye ndagĩtarĩ nĩ atĩ ngũtigĩrĩra baba nĩ arekio. Ngai ndeithia. Wewe muthaka. Thank you. Kwaria ma. Uyu ti undu mwega. Ona gutwika wewe guku. No riu andu othe mekuiga maitho he giko kiu. Giko? Keha a. Tiwe ndirera. Yarĩrĩrie mũirĩtu ũcio ũrahikirio nĩ Vil. Ndũkanjĩre ũhoro wa mũirĩtu ũcio. Ona rĩtwa rĩake rika. Ndirenda. Ithuĩ twaga kũmwarĩrĩria mathĩna matigũthira. Andũ othe megũka kũmuona. Kĩrimũ kĩu. Nĩ sorry. Ndĩrauga. Vil we rĩu aritũhĩtie maũndũ. No nĩ atĩa tũgwĩka? Madam Sisodia nĩ mũrata wa mami. Ndingĩmũgirĩrĩria oke gũkũ gwitũ. Aca. Kwaria mũbatie. Kũnyita ũgeni mũgeni ũngĩ ũmwe. Mũgeni? Ũrĩkũ? Thimũ. Sorry Rajimata. Tuaka kuona muhiki mweru tutanyitĩtwo ũgeni. Mwĩ karibu mũno gũkũ Madam Sisodia. Ningĩ inyuĩ mũrĩ arata Raji Shwari. Koguo hĩndĩ yothe mwĩ karibu mũno gũkũ gwitũ. Tũtinahota gũka ũhiki na nĩkĩo ithuĩ tũuga tũke gũkũ nĩgetha ithuĩ tuone mũhiki mweru wa nyũmba ĩno. Na kaĩ Raji Shwari ekũ? Ũhoro wanyu? Ndarĩ kuo. No niĩ ngũtigĩrĩra atĩ nĩ ndamũnyita ũgeni na njĩra njega. Please ingĩrai. Ndĩramũnyita ũgeni na champagne ya kuma France. Na mũkwambĩrĩra na starter inyuĩ mwendete. Mũgũtũra mũririkanaga kĩhwaĩ-inĩ gĩkĩ. Wow, Padimin. Nĩũgeretie. Meharĩria nĩ mega. Prince wetu agũteitha no twĩtĩre mũhiki mwerũ. No nginya humbĩte nguo cia goro cia gũkũgwo thamaki. Wĩkĩrĩte mĩgathĩ ya thahabu na nĩarakenga ũthiũ. Raji Shwari ũguo nĩguo endaga airĩtu ake maikare. Waria ma. Kuona inyuĩ inyuothe mwĩ haha, nĩ twambĩrĩrie party. Rĩu, ona yũrĩ agĩũka. Mwari wa maitũ nĩ hĩndĩ ndanyita. Kĩrĩa kĩratũmire we ũkorwo kiuma gũkũ gwaku. Niĩ to nginya njĩke ũndũ. Tondũ ũyũ arerehera gĩconoko we mwene. Ũyũ rĩu we nĩwe. Rĩu gĩkĩ nĩ kĩ? Handũ mũirĩtu wa gũkũ oke nĩ mĩndi ũroka. Tathikĩrĩria. Wathiĩ nĩguo twĩtĩre mũhiki mwerũ wa gũkũ. Mwĩra Mrs. Sadia nĩoka kũmuona. Wetereire kĩ? We rĩu ndũthiĩ nĩgetha ũtwĩtĩre. Rĩu kwaria ma rĩu nĩkĩ kĩũru Rajimata? Rĩu mũirĩtu ũyũ nĩ ndũrĩka mũno. Ndarathikĩrĩria. We mũthikĩrĩrie nĩkĩ?
thaa ici we rĩu ti maidi gũkũ kwaria matata Sisodia thaa ici ũyũ ti maidi. No arakoragwo e maidi no thaa ici rĩu nĩwe mũirĩtu mwerũ wa gũkũ. Ati Riu ni egũconorithio tondũ ũguo rĩu ũguo nĩguo abatie. Nĩkĩ? Rĩu nĩkĩ inyuothe mwamaka? Niĩ rĩu ti therũ ndĩnarĩo no ndĩramwĩra ma. Ndĩrauga ũyũ rĩu nĩwe mũtumia wa Vil na mũirĩtu mwerũ wa gũkũ. Rani. Rĩu Vil arahikirie ũyũ? No nĩkĩ? No nginya Rajishwari we ndanetĩkĩra. Na nĩkĩ atarĩ gũkũ? Kiara araria ma. Vil aragereire gũkorwo akĩmũhikia mwana wene. Rĩu arahikirie maidi. Kwaria madarĩ mũnyaka. Na nĩguo we mũrũngarũ. No tarora ũyũ. Nĩndaigua tha. Nĩguo kũrĩ. Na ningĩ macio rĩu ti mahĩtia manyu. Na ndũngĩrora mũndũ ũthiũ no kũrane kana nĩwe mũirĩtu wa gũkũ kana nĩ maidi. Kiara mwendwa, please ũka mwena ũyũ. Ihinda rĩrĩ rĩothe niĩ njarĩtie nawe na thimũ. Kwaria mani no njuge, we wĩ mũthaka. Rajishwari nĩ aranjĩraga maũndũ makwĩgie, na mũthia niĩ nĩndona kanya ga gũkuona. Hena bata ũrĩkũ ona wanyona? Maũndũ marĩa mekĩku matingĩcenjia. Ũndũ ũrĩ ũrekĩkire guo ti mwega. Na mwarĩ wa maitũ we nĩ arakwendete mũno. Nĩ sorry, niĩ ngwendaga kuuga atĩ mwarĩ wa maitũ kinya rĩu we no akwendete na nĩ ũndũ ũcio ũka wĩikare haha. Niĩ rĩu no thiĩ ngonane na Vil? We no ũthiĩ. Vil e rumu-inĩ yake. Thiĩ. Ikarai, ndamũthaitha. We rĩu no wĩmenyithanie na ithuĩ? Atĩ? We introduce. Nĩguo. Arageria kuuga we ũkorwo ũkĩmenyithania. We mere ũhoro waku na gĩthũngũ. Haya. Jaria na gĩthũngũ. Haya. He. Murega inyuothe? Kũrĩ inyuothe njĩtagwo Rani Singh. Ndĩrauga Jawat. Niĩ ndiũĩ tondũ ndĩmũtukanĩre. Ndiũĩ ndĩ thaa ici. No nyumĩte gacagi kanini getagwo Uttar Pradesh kũrĩa Baria. Kĩroto gĩakwa nĩ nduĩke engineer. Nĩkĩo thomaga. Thikagĩrĩria nyĩmbo cia tene radio-inĩ na nĩ tondũ gwitũ gĩcagi gitũ gĩtikoragwo na thitima, gũtirĩ TV. Na ningĩ niĩ nĩ nyendete gũthambia mũndũ na maĩ gwĩtagwo atĩa? Bathe, mwendwa bathe. Nĩguo bathe. Nĩ nyendete gũthambia. Sulti Devi yakwa. Sulti? Sulti no. We Sulti rĩu nĩ buffalo ĩrĩa yakwa. Rĩu nĩ njega. Buffalo? Ũrenda kuuga thambagia buffalo? Na nĩkĩ ũreka gũkũ? Niĩ ndokire gũkũ kũgĩra baba witũ. Ararĩ mũnene wa aruti a wĩra. Rĩu ngombo. Ararĩ mũnene wa ngombo iria ingĩ. Agĩũka arakorire baba wawe ngombo. Agĩũka ambie wĩra. We athambagia gũkũ thimiti. Andũ arĩa mathambagia cioro rĩu tũmetaga atĩa? Tũmetaga ngombo. Nĩma baba wathambagia cioro gũkũ. Rĩu Ramathia Singh ũyũ nĩwe mwarĩ wake. Thaa ici tũraria we njera.
na hĩndĩ ĩrĩa akarekererio niĩ no nginya tuonane nake. Njera, bamĩrĩ ya Rajput ĩkoragwo na igweta rĩu ĩthĩna-inĩ. Twĩke atĩa? Ona inyuĩ rĩu nĩ mũĩ wega atĩ ithuĩ bamĩrĩ ĩno ya Rajput tũtiregaga gũteithia mũndũ. Kĩũndũ nĩkĩo kĩrathinyĩrĩirie Vil, na Vil arekora hatĩka-inĩ na arahikia mĩindi ĩno na atekwenda. Kwaria maũndũ marekĩkire na ihenya mũno. Ona Padmini we ndanoka ũhiki, na nĩkĩo Rajishwari we rĩu araiguire ũru arathiĩ. Nĩ Rajmata. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩramenyera ũhoro wa ũhiki wao, ona niĩ ndinahota kwĩgirĩrĩria. No kwaria Rajmata, mũhiki ũyũ mwerũ ũrahikire gũkũ nĩathũkĩtie mbica ya nyũmba ĩno ya ũthamaki, na niĩ ndĩrakwĩra ũhoro wa ma. Rĩu mũirĩtu ũyũ wanyu ona wamũrora ndarĩ na mbica njega, na to gũkorwo gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi Rajishwari gũkorwo akiuma gũkũ na arathiĩ. Wethiĩ rumu-inĩ ya Vil, rĩngĩ we thaa ici no akorwo agĩbatara kĩndũ. Haya, weterera, korwo nĩkuo wathiĩ, tigĩrĩra nĩ wamũtwarĩra irio. Nĩndauga nĩ sorry mũno, nĩngũriganĩirwo atĩ thaa ici we ndũrĩ maidi nyũmba-inĩ ĩno. Prabat, ndagũthaitha oya irio twarĩre Vil, no mũthiĩ nake. Haya, nĩndarĩkia mission, ngĩtuaga atĩ nĩ ageni ndĩranyita ũgeni. Ngwendaga njonorithie mĩindi ĩno ĩgwĩtwo Rani na njĩra ĩrĩa yothe niĩ ingĩahota, na nĩgetha we akorwo akĩigua ũru na akorwo akĩehera nyũmba ĩno, na kuma hau mwarĩ wa maitũ andũgĩrie. Wagagu nĩ waki? Niĩ ndĩna wagagu? Aca ndirĩ. Please Vil, ona korwo tũtinahikania, no ningĩ ithuĩ tũrĩ o arata na nĩ njũĩ mũrata wakwa. Kũngĩkorwo niĩ ndiremenya Kiara, we ũramenya atĩa? Nĩkĩ ndĩrauga we ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩkuithia mũrigo. Ũrĩa kũrathire ti wĩigĩrĩrĩki waku, na andũ othe rĩu nĩ makũrakarĩire. Ona niĩ ndĩrakũhũyũkĩra, no thaa ici rĩu menya atĩ niĩ ndikũrakarĩire, njĩtĩkia. Thengio Kiara. Niĩ ngũtũra ndũgamĩte nawe hĩndĩ ciothe. Rĩu no ũnengere. Rĩu no ũthiĩ. Thengio nĩ cai. We wĩ mwega mũno Rani. Woigĩrĩre hau. Nginya thaa ici ndũrĩ ũrarĩkia kũrĩa? Niĩ Vil, nginya thaa ici ndũcenjetie mĩtugo yaku ya tene. Ũkoragwo mbicĩ mũno wĩra-inĩ nginya ũkariganĩrwo nĩ kũrĩa. Rĩu ũmũthĩ niĩ mwene nĩ niĩ ngũkũhe irio. Aca Kiara, ndĩ sawa. Ndũkamake. Kiara. Makuno. Rani, maya rĩu nĩ makuno. Na kwaria ma Vil, nĩ arĩ allergy. No nginya ũmenye ũguo. Mrs. Vil. Na we rĩu no ũnjũrie maũndũ marĩa ũrenda kũmenya megiĩ mũthuri guo. Ngoragwo njũĩ thiri ciake ciothe iria andũ matoĩ, nginyagia mũnene. Nĩguo? Haya. We, nĩ ũrenda kĩndũ kĩngĩ? He kĩndũ kwendaga? Aca. Niĩ no cai ngũkĩte gũkũrehera. Nĩngũikũrũka. Nĩnjetereirwo kũrĩa nĩ ageni na ndĩrĩ ona wĩra. Nĩngũthiĩ.
niki kiratuma njigwe uiru cha nie riu undu ucio riu ndunangenia heno ndu utarathie wega na nierani riu niki nie ndireciria itanya riakwa guku ni uria baba ekurekererio na ngurihingia korwo ndagitari no aria uhoro wa ma na ngutigirira ati ni ndatuma ndagitari ni aria uhoro wa ma uria kuronekana ni ati Vilme na Kiara me busy muno na nikio riu Rani acoka kwaria maraji mata muiretu uyu wanyu ni arangenia tondu ahuana ndani Mwendoka ikarathi haha hau were uoka haya Mrs. Sodia, gibeti giaku ni githaka. Wagurire ku? US? Thank you. Wa wamenya atia? Ndirekire shopping ya 900 na VAT iroka 1.3. Kwaria madathiete holiday thiko nini America ngikora ngiikara na nikio itanahota guka uhiki. Ndiraiguire ni kore na discount kambuni-inĩ cia kwendia ibeti maraheana na gĩcunjĩ gĩa 27%. Nĩ kuma rĩ wambirie kũmakio nĩ discount? Weri ũgũrĩte indo nyingĩ nginya ũkanina mũthithũ wa mũthuri guo. Maũndũ marĩa mararia o nĩ marakũmboa nĩma maya ti maũndũ ma kĩrathi gĩaku no hatirĩ thĩna mathikĩrĩrie ningĩ gũtirĩ hĩndĩ we ũkahota kuma ũthiĩ USA shopping no nĩ wega tondũ nĩ ũraigua marĩtwa ma kũndũ. Gĩbeti kĩrĩ ona gĩtihuana goro andũ aya tongu mendete gũthũkia mbeca. Kwaria matata we waria ũhoro wa mabiũ ona ndaikara haha gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ndĩranyita ũrĩa marauga no rĩu ũndũ ũrĩa ndaigua no ũhoro wĩgiĩ shopping na ũndũ ũcio hena ũndũ wandirikania ndĩmwĩre rĩu nĩ ũramenya Sulti Devi niĩ rĩu ndakorwo ndamwĩra ũhoro ũcio thaa ici hĩndĩ ĩrĩa yo yarĩkia gũciara gacaũ kwaria merutaga iria rĩingĩ rĩmatana rĩa white na inyuĩ nĩ mũĩ ndĩrĩaga ngongerera matunda ngorũria ngĩendagĩria andũ ndahotaga gũthondeka mbeca nyingĩ nĩũĩ nĩ cigana niĩ ndahotaga gũthondeka kĩmanjĩka gĩa ciringi 5,500 he mweri na mwaka ũgĩthira gwakoragwo na kĩhĩtahĩtano Baria kĩhĩtahĩtano kĩa Buffalo no kwaria marĩ Sulti Devi wakwa we akoragwo na thoni mũno na yakinyũkagia o ta model koguo ngĩciria rĩu niĩ ngĩgũrĩra Sulti Devi igoti inyuĩ nĩ mũĩ hĩndĩ ya mbura Baria gũkoragwo gwĩ kũhehu mũno rĩu inyuĩ nĩ mũĩ ndathire he mbia iria na ngĩruta 250 ngĩthiĩ nduka ĩ ngumo ya Nandini ngĩgũra jaketi ya red no Sulti Devi we akĩnjikĩria mateke na akĩrega gwĩkĩra jaketi ĩyo koguo mũtumia ũyũ mũgeni we nĩ kũiya raia madamu ĩyo we ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩconora mũgeni mbere ya andũ othe no kũiya rĩu ti ũndũ mwega na ngengere ĩyo ya nĩ itũ koguo ithuĩ no nginya tũkorwo tũkĩmũgiria niĩ no nginya ngorwo ngĩka ũndũ njokie ngengere ĩyo na no nginya niĩ hingie wĩigĩrĩrĩki wakwa ta mũirĩtu wa gũkũ na itegũconorithia mũgeni rũgano rũu rwa Sulti Devi mwaigua atĩa nĩ mwarwenda nginya we rĩu wakorora eterera ndũkagĩe thĩna nĩ ndĩroka nĩguo ngũteithĩrĩrie
ici wĩ sawa nĩ ũndũ mwega. Nĩndauga nĩ sorry. Rĩu nĩndagũitĩrĩria juice ya Orange Princess. Nĩkĩ gĩtũmaga ũmene na njĩra nene? Ũndunyĩte maũndũ mothe ningĩ nĩkĩ? Ũica, niĩ ndikũmenyaga atĩ nĩ wacoka ithenya rĩakwa. Ũgwetagĩrĩra kanya ũke. Hello, we nĩwe wĩ ithenya rĩakwa. Nĩ waigua? Na ĩno nĩ nguo ya gatano, rĩu we ũrathũkĩria. Na ingĩkũhe thogora wacio, no ũndĩhire mĩaka yaku nginya ũgakua. Kiara mwendwa, nĩ ũguo horera. Nawe rĩu ngũrierani, wambire gũita irio, ningĩ juici, geragia kũmenyerera kĩrĩa gĩkũrigicĩirie. Ũkarora kana hena mũndũ hakuhĩ. Na ningĩ ũkarora kĩrathi gĩaku. Aya, Kiara ũka tũthiĩ nawe, nĩguo ngũteithie. Tata Padmid, please we horera. Niĩ nĩ ngũteithia Kiara. Ũka Kiara. Nĩ sorry. Kĩirĩtu kĩu hĩndĩ ciothe kĩo kĩaragia ũrimũ. Nĩguo, we nĩkĩ ũreka? Ndĩrauga we nĩkĩ ũreka gũkũ gwitũ? Thaici we wĩ mũrwaru. Hurũka. Okorwo nĩ Vil ũrenda no muone thutha-inĩ. Vil nĩ mũrũ wa nyũkwa, kwoguo nĩ hega we angĩndara. Na we ũbatiĩ ũhinge kanua kau. O nawe ndĩrauga we mbere ya Rani hagũkorwo hehega wahinga kanua handũ hothe Rani arĩ. Gũtiramakania huana atĩ no nĩ wa bamĩrĩ. Na ũndũ ũngĩ wa bata nĩ mũtumia wa Vil. Na koguo we mũtĩye. Thengio nĩ kũndeithia na gũtirĩ hĩndĩ ngamũtĩya. Rĩu Rajmata, thaici mathaa nĩ mathiu mũno. We rĩu na ũtwĩtĩre Vil. Ndĩrenda nĩguo ndĩmũtũgĩrie. Na ndĩrenda he mũhiki mwerũ kĩheo gĩa kũmũtũgĩria. Tondũ we nĩ atũkenia na njĩra njega. Santosh, thiĩ nĩgetha wĩte Vil. By the way, rĩu tũraigua twagĩte Raji shwari mũno. Na by the way, nĩ kabangĩrĩ gũkũ. Rajmata njĩra ndigaconorithie mũgeni mbere ya andũ. Baba aranjĩrire nduĩke mũirĩtu mwega. Na niĩ haha nĩndĩĩtĩkĩtie na mathabu. Andũ monaga ũndũ ũrĩa ndĩreka ti mwega. Gwĩka atĩa? Na by the way, madam, inyuĩ inyuothe ndamũganĩra karũgano kega. No haha hatirĩ mũndũ ona ũmwe wakorwo akĩnjũria kĩndũ kĩrĩa ndakorirwo ngĩgũrĩra na mbeca icio. Weta twĩre, mũthitho ũcio we weigĩire nĩ wagũrire rĩu kĩndũ? We rĩu waria ma. Niĩ gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe ndakorirwo ngĩgũrĩra. Na gĩtũmi nĩ tondũ niĩ rĩu no hote gũkorwo ngĩka magic. Atĩ magic? Ĩni, niĩ haire bata rĩho njugaga. Na ndauga irebeta rĩu rĩtũmaga nyone kĩrĩa gĩothe niĩ ndĩrenda. Rani nĩkĩ rĩu we ũrauga? We ũngĩhota atĩ gũtabania magic? We ũreciria atĩ nĩndĩrahenania? Ũguo tiguo. Niĩ ona gĩcagi gitũ nĩ ndoĩkaine. Gũkorwo nĩ ũhoro wa mũgũnda ona kana mĩthako-inĩ ya ngerekano. Maũndũ mothe ndahotaga na gũthaka magic. Rĩu andũ maumaga ng'ongo na ng'ongo makuĩtwo nĩ maragita. Moke mone magic. Nĩngũmũhe mũhiano ũngĩ. Gwitũ gĩcagi nĩ kũrĩ mũtĩ wa mũnyua maĩ. O mũthenya gwakinya thaa 8 cia ũtukũ. Ghosti maroho meyumĩragia hau. Andũ makoragwo metĩkĩtie ũguo. Rĩu nĩ ũrĩa mekire mũthenya ũmwe. Othe mokire na magĩthiũrũrũka na makĩnyihia mũno makĩenda ndĩmateithie. Reke ndĩmwĩre ndatabanirie magic na ngĩũra. Ti niĩ ndorire. Mũtĩ ũcio nĩguo worire.
We Rani, rugano ruru rwaku nĩ rwega biũ, no ti rugano rwa ma, tondũ ghost na magic ti indo ikoragwo kuo, na ihũthĩkaga harĩ ũici. Inyuĩ mũtiretĩkia niĩ njĩke magic? Inyuĩ nĩ mũkwenda kuona magic? Na inyuĩ mwĩkĩre meciria manyu haha ndĩ, tondũ niĩ rĩu nditabanagia magic hĩndĩ ciothe. Nĩ mũĩ ũrĩa ngwĩka? Reke niĩ ndĩmuonie. Gĩbeti kĩa Mrs. Sisodia nĩ kĩa mamirioni ma mbeca, na niĩ ngũhũthĩra magic ciakwa na ndigĩrĩre nĩ ndaruta ngengere hau thĩiniĩ. Koguo inyuĩ rĩu mũndore na njĩra njega, mũndũ ũrĩa ũtekũiga meciria make harĩa ndĩ nĩ ekũũrĩrwo. Nĩ mwaigua? Rehe gĩbeti. We, ndũnengere gĩbeti. We tiga kũregana kĩo. Holy barikadika dabra. Rĩu nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩhithĩtwo haha thĩiniĩ? Ndagũthaitha wĩonanie. Na koguo ndĩna mahinya ma mwanya. Eni kwaria ũhoro wa moyo nĩ atabania magiki. Rĩu gĩkĩ gĩbeti kĩa 200,000 hamwe na indo iria ciuma ho ciothe. Rĩu ona Yoyoville Geithĩka. Nĩ ndageithĩka. Rĩu erĩ me haha, nĩtũmahe iheo. Hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 10, nĩ ngwenda gũkwĩrĩra we wĩ mwĩroreri witũ atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kuona maũndũ mega makĩria, na we ũrahũra biacara onawe nĩ tũkenete nĩ ũguo tũnyitĩte mbaru, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kuonjorithania, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra kinya rĩrĩa harĩa mahinda marĩa Ngai agũtũhe. Na arĩa marutaga wĩra station ĩno nĩ tũkũmacokeria ngatho, tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marutaga na gũkũ behind the scenes matonekaga na matakamenyeka tondũ matiũkaga mbere ya screen. Onamo nĩ tũgĩte nĩ ngatho mũno, tondũ tiga nĩo tũtingĩrĩ haha tũrĩ, tũtingĩkoretwo na mbica njega, tũtingĩkoretwo na mũgambo mwega, tũrĩ o thabarĩ-inĩ na no tũthongete na nĩ tũgũkinya. Tũngĩthiĩ tũnyitanĩte ũguo nĩ mũĩ nyũngũ nĩ ya mahiga matatũ, harĩ we mwĩroreri, harĩ we mwonjoria, na ithuĩ tũrĩ kambuni ĩno ya Royal Media na mũno Inooro TV. Twahagĩra nyũngũ ĩyo kĩrĩa kĩngĩkĩgiria hĩrĩ nĩkĩ niĩ ndigũkĩona. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Rete semberiria
ai ria riu ndiraria njanjoro ndani uranyuma muritu ini muthe he wira muthe ona ni huhagira nginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ni koropa na wenjuo Mũrĩmi wa mbembe ndugetikire magetha maku kimera giki manino ni nyeki thangari na ria rimira mbembe ciaku ithere o wega ukihuthira Kolopa nĩrĩo icembe rĩaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. Ndakugeithia we mwega chitagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited ni ukoretwo ugietha kundu ungiaka your dream home na wanjie guikara hau kundu kwina mai thitima na ni wenjeirwo borehole na neighbors mekuo ndugethe ringi tondu riu Ewama ni twekinyitie Joska Sunshine hakuhe na Mama Ngina Children's Home ndagika 22 kuma Joska Town plot ici ni cia 50 by 100 waria cash ni 800 installment ni 850 tuna migunda kundu kuingita Sagana Girigiri Naivasha Manaja Matu Ebu Ibirikani Kajiado County tuhurire thimu namba 0720769999 kana utucarire ofisini citu Kiambu Town njira ya guthie na Ndumberi. Ewama Properties Limited muthingi witu ni kwihokeka. Urigitani wa mĩrimũ ya matũ, mĩmero na maniũrũ, maitho, goita, hamwe na mĩrimũ ya atumia ta kansa ya nyondo, ya njĩra ya ũciari kana cervical cancer, fibroids, oro hamwe na wagi wa ciana, rĩu nĩ ũgũkorwo ũkĩheanwo thibitarĩ-inĩ ya Santa Moa Hospital Keno, kwambĩrĩria tarĩki 17 gũthiĩ na mbere. Kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 200 tu. Ũtungata wa gũthĩnjwo o wothe nĩ ũkũrũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA, kang'ata kĩa kana insurance o yothe. Ũhoro makĩria hũra 0722-887-596. Guess what? Tumekana fi nitawakinya. Anguka na. Hodo raina musie. Akufarju. Akila mtu hapa ndani moto. Ai, sitaki kitu kingine. Finish kumalo kufinish. The baddest, the illest, the craziest dance show. Tukana na woko huo. Mwena wa 254. Nedashi mwaki. Go that tell. Each and every Saturday shikwe hada dinashara na nuthu goko kwa session your number 1 TV station. Tiga ngũrũwe no uruge barucie nyama ingĩ o ũguo ũraruga taru tuge nĩ mbũri rĩ mbũri ndĩũkaga wega na ũkĩ kana ona ng'ombe no rĩu tuge nĩ kĩndũ ta ngũkũ rĩ tuge rĩngĩ ũraruga kĩndũ gĩtagwo chicken wings kana chicken drumsticks icio nĩ ciagagĩra mũno hĩndĩ ĩrĩa cina ũkĩ. Wi mugi muno na maitho maku ni ugwati. Wauga ari barakarabra ati niki giki kihithe kibeti-ini guoko kumwe ku iguru huko ungi kibeti-ini njira ni kuri unie ndaruta mbeca ici ciothe. Asha nyita giki ni kiheo. Tareke nindiroka ni rĩu ndirĩ mũici ndĩ mũrwaru nĩ ndiganagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndenda kĩndũ nĩ ndĩkĩiyaga ndihotaga rĩu kwĩgirĩrĩria nĩ mũrimũ ũkoragwo meciria-inĩ we ũbatiĩ ũmenye mũrimũ ũcio no we rĩu wekua na njĩra njega ya gĩtĩo na we rĩu wangirĩrĩria gũkorwo ngĩiya ngengere ũtekũnjonorithia wahingia ũigĩrĩrĩki ta mũirĩtu mwega wa gũkũ. Thengio. We, rĩu nĩ atĩ ũreka? Wewe mũkũrũ, Asha, SHA,
Rajishwari hamwe na inyuĩ mwĩna mũnyaka mũno tondũ mũirĩtu ũyũ rĩu ena gĩtĩo. Kwaria ma ngũmanyitĩte ũgeni nĩgetha moke mamũconore, no mũthia kĩndũ kĩrĩa meka nĩ kũmũtũgĩria. Ndikũhota kũrora na Rajishwari. Tata Sisodia we no akorwo nĩ akwenda, no we nĩ ũĩ ũma wakwa. Kahinda kangĩ rĩu wanjĩra atĩ niĩ nĩ ndoya ithenya rĩaku. Gũtirĩ ithenya niĩ nguoete, we nĩwe woete. Kwaria ma we rĩu ona nĩ kũndunya, no ta ũrĩa kũrĩ ndũgũikara gũkũ ihinda inene, tondũ bamĩrĩ ĩno yo nene ya Rajwat yo rĩu ndĩkwagĩrĩire ona hanini. Reke ngwĩre rĩu baba witũ wĩhaire rĩtwa rĩakwa ndĩ mwana mũnini mũno, na niĩ ndirĩ na rĩciria rĩa gũkorwo ngĩrĩcenjia. Niĩ ndiramaka kana ndĩ Rajwat ona kana ndirĩ Rajwat. Niĩ ndiokire nduĩke wa bamĩrĩ ĩno, no kĩĩranĩro ndĩrahingia kĩrĩa ndĩrereire baba, na ngũtigĩrĩra atĩ nĩ ndamũhingĩria kĩĩranĩro kĩu. Woya wĩigĩrĩrĩki waku rĩu na njĩra njega, na wĩigĩrĩrĩka na njĩra njega ta mũirĩtu wa gũkũ ũtegũconora mũgeni. We rĩu nĩ wangenia. Korwo rĩu we ndũnanyonia gacĩra karĩa kega, niĩ mwene ndingĩahota. Ndahota nĩ tondũ waku. Thaa ici nĩ gũtuku mũno, kwoguo thiĩ ũkahurũke. Haya. We Meidi, kana batiĩ gũgwĩta atĩa? We ũrathiĩ kũrĩa ngombo ikomaga, na nĩkĩo gĩatũma ngwĩte ngombo. Angĩkorwo ũrenda ngwĩte mũirĩtu wa gũkũ, we thiĩ rumu-inĩ yaku. Ndĩrauga rumu ya mũthuri guo. Padmin, we rĩu ũngĩamwĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. We thiĩ ũgakome rumu-inĩ yaku, na nĩkĩĩ we ũtanehumba sari ĩrĩa ndĩrakũheire? Rekera Rajmata kwaria ũhoro wa ma. Niĩ rĩu ndiũĩ ũrĩa sari yohagwo, na niĩ ndiraigua ĩ njega. Nĩkĩo gĩtũmi ũngĩambire wĩige rĩtwa rĩa bamĩrĩ ĩno itũ mbere, no ti ũrĩa ũraigua. Tata reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Baba witũ we rĩu augaga rĩu mwĩcirĩrie wa mũndũ na matanya make no matũme mũndũ akinyanĩre, ti mwĩhumbĩre. Niĩ nguonania ciĩko, no ndikuonania na mwĩhumbĩre. Ciĩko nĩcio cikwaria. Rĩu nĩguo, reke tuone ihinda rĩaku rĩakinya. Rĩu no ũthiĩ, thaa ici nĩ gũtuku. Thiĩ rumu-inĩ yaku. Nĩ ũkũndekera tata, tondũ niĩ ndigũthiĩ rumu-inĩ yakwa. Ndĩrerĩire baba gũtuĩka mũirĩtu mwega, no ndinamwĩrĩra atĩ niĩ nĩngũkorwo ngĩtuĩka mũtumia mwega. Kumagia thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia ũtukũ ndĩrĩkaga wĩigĩrĩrĩki ta mwarĩ wa gũkũ. No rĩu kuma thaa 4
nĩ njũĩ harĩa abatie nĩ gũthiĩ. Rani, please Rajmata, ndagũthaitha we ndũkangirie. Niĩ nĩ ngũthiĩ. Ũtukũ mwega. Kwaria ũhoro wa ma, niĩ ndiramakona hanini. Ndiramakio nĩ mũtũrĩre wa andũ ta inyuĩ. Ona baba wanyu niĩ ndiramũmakĩra. Na ciĩranĩro icio cianyu, ciorimũ mũreranĩire, gũtirĩ ũndũ ciugĩte, na ndikũreka ũkorwo ũgĩcihingia. Ukira. We ndukire. Madam Rani, niwe? Niki inyuothe mũrangũrĩra maitho? Nĩ niĩ ũyũ? Ti atĩ nĩ ghost. Thikũ nyingĩ ndũire gũkũ ngomete ũrĩrĩ ũrĩa wĩ ndirica-inĩ, na koguo nĩ ndoka ũrĩrĩ-inĩ wakwa. Ehera. Ndagũthaitha ũhorie thitima. Ũtukũ mwega. Niĩ ndĩna ihoya rĩmwe, we ũtigĩrĩre nĩ wandorera Rani. Mwendwa wenjĩrĩra nĩ ũgwĩka ũigĩrĩrĩki wothe ta mũirĩtu mwerũ wa kũu. Champa nĩkĩ nĩgũkĩire ndũrĩ ũrambĩrĩria kũruta wĩra. Wethiĩ rumu-inĩ ya tata nĩgetha ũmĩthambie, na ũtigĩrĩre atĩ nĩ yahenia. Na ũtigĩrĩre atĩ rumu ĩyo yahenia ta mwanga mũwe. Nĩ waigua? We tata Shanti, ona we rĩu thiĩ ũtigĩrĩre nĩ wacenjia macuka ma ũrĩrĩ, na ũtige wacenjia nguo cia Bilo. Nĩ waigua? Wow, Arun, ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega, tũthondekere breakfast njega. Kana atĩa? Ha? Utigĩrĩre mũgate wĩna blueband. Na thondeke juice ya maembe na mababaĩ. Na coke ũruge tũmatumbĩ twa biribiri na pan. Ũrenda kũrĩa rũgĩo? Kĩrimũ gĩkĩ ti rũgĩo. Kĩmũgate kĩu gĩtagwo atĩa? Kĩrugagwo kĩhana gĩcabaci. Ho, ũrauga mũkorogo wĩna tũmatunda? Nĩguo, mũkorogo. Tũthondekere indo icio. Breakfast ya gĩthũngũ. Mathaa ma ranji tũkũrĩa irio cia ũndũire. Shafashi na marenge na gĩtoero gĩkĩrĩtwo biribiri. Ĩni. We Santosh, ũka haha. Geria kwĩhĩka. Nyita, ĩno nĩ listi. Rĩu, ũtigĩrĩre gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe ũtanagũra. Nĩ waigua?
tigirira we wathie thoko thaa ici na ndugathie guikara ni waigua kai princess ningi atwikite ngombo araheana mawatho ta munene wa ruti a wira niki we hinga kanua tata Shanti tiga kumugiria kwaria ngoro wa family kana muruti wira undu uria nie ndauga guo nduracenjia inywe mugwika uria ndamwira ni mwaigua Rani nyita thuiti wow ndereba weri uronekana wina gikeno muno kariki ndarathimwo na kairetu we ni ugeretie oka we Roma ona inywe mwe hahoya iye mwe champo nawe nyita we niki ureka ufatie gukorwo we mucie na mutumia waku na mwana nie ndinaheo rutha mutumia wakwa riria akinyirie mieri 9 nie ndahoire munene rutha no akinyima na ni aregire umuthi niguo aheo mwana na munene ndari guku riu nie njiki atia nyonire mbica thimu-ini undu uyu ti muthiru we ukoretwo kiruta wira wa undereba guku kwa ihinda iraya muno ukoretwo kirutira family no wira ugatigirira ni wa matwara kuria marenda koguo ni ufatie uheo rutha rwa wiki imwe we tathikiriria nie ni ngucenjia itua ria munene weru inoka mucie tondu riu nie ni ndakuhe rutha rwa wiki imwe uthie gicagi kwanyu ugakunguire Madam Rani wale niki ureka ndirauga wera muhe rutha rwa wiki imwe na nduritie munene urenda njike atia munene thaa ici ndari guku na ndingitinda ngithie guthumbura Rajmata ni undu atuma undu ta tutu na tata niwe igwira ati Mansingh ni murathime na kairetu riu na hindi iria muiretu we aremwo kuona ithe kwaria maiguage murakaru muno Mansingh wainoka mucie wethie uthi ugaikara na mutumia waku na mwana no marore ni waigua kwaria makairetu kau gaku kanini thaa ici kone karagubatara na njira nene koguo banga bagi uinoke ni waigua wewe murathime na kairetu wendo tiga guthongotha haha nduthie thengio Rani thengio muno njira thengio thie uyu ri wahe ndereba rutha rwa wiki ng'ima wona andu mamenya agukorwo thina-ini munene wika uyu tuaga itua ria mundu uria ukuruta wira guku na uria utakuruta na noyo heaga mundu rifu niki kiuru champa wagagu ni wake nie ni ngorora maundu na nie ni njoi kurora maundu ma family koguo ni ngorora ningi tata aranjirire ndore family noguo niguo nie ndireka champa wecokereria wira uria ndakuhe ruta wira no kariki kiuru umuthi ndirauga uraruta wira ugathungutha no kaina ira urare na wagagu kunyona ndi murakaru no muthi ningi uroneka wi mumaku tondu ndi mukenu kai we tata utoi rwimbo ni ruongagirira mundu thiku na kuona rwimbo rurikoragwo kuo ithuĩ no nginya tukenerere ni muigua uyu ndirona ta ngurukite nie ti ati ni ngurukite we uka haha uka na ihenya na urugame haha niki ureka nduke niki kiuru mothe champa niona ndi haha ni ndirakuigua uria urauga wi haria riu we ni ui nimenyerete kurekaga maundu moru mahituke tondu riu ti mabata tondu riu ni ui baba toire anjirite muturire uhuanaga ta kaiti o uria urathi ukigucagia uthi riu noguo kaiti gathiaga iguru no gathiaga iguru gakihuranaga na ruhuho no ngihitia urekererie uthi hanini riu ni ui kaiti no kumbuka yumbukaga igathie hurutitwo kwa njira nguhi no nginya mundu agie mathina no withikire ukirira kana ugerie kuhurana namo no korwo ni kuhurana no nginya ugerie ukorwo wi mukenu ni muigua nie ndikurira ringi ngutigirira ni ndandiri na thina uyu uria uroka no camba na uge muingi Woza. Hey, ati
Eni, atenie getwo Jonato ogekonyore. Na niĩ getwo Ses the Fiesta Girl. Kurehagira show ya mwanya muno itagwo Mwigangaro. Na tũĩ haha gũcokia ngatho cia mwanya muno nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩna ithuĩ mĩaka 10 ya ũmemerekia. Kũrĩ fans maitũ mothe handũ hothe Kenya Roma ona diaspora tukaiga ithuothe happy birthday Inoro View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Are you a Kenya government civil servant na ukona ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Kai magi ukana mutu mutheri. Eni, nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere. Ona gutu na guo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We muguri wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne huthu na cie sama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. We mwega mwiroreri. Hama ritwa makwa ni Ndoro Kasi kana wa Kamuthungu. Nyendagia meroni kuma bara ya kuma Nairobi guthie Embu hau Jackson-ini. Ni ndacemania na kambuni ya Farmwood mari customers yakwa na makinyenderia kioneki kiao na makinjia to nginya ndure ndi mukombori no njigithege kanyamu kanini nao na mwisho wenge kora ndi na handu hapa ona material riu ni nyambireirie ni njitite ni kwanja ndiranja gwaka ona awe murimi munini tani ndugiyuke wigithia na kambuni ya Farmwood Ventures Limited na ni ukuona umithio tuhorere thimu 0704 000 33. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, irahisi. Bonyeza *811*500#. Na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote.
Mũhunjia akoretwo akĩhoya ihinda iraihu. Mwarĩ wa nyina na mũhiki nĩ agũkĩte kũmuona. Nĩatigĩrĩra nĩ amũne maũndũ mothe megiĩ njata na nĩ ũndũ mwega. Kwa ihinda rĩrĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũtiga kũmaka. Nitiam, weta njĩra, kwĩna ũndũ ũngĩ mwega wonaga, wĩciragio biacara, o faida na hathara. Thiĩ, wĩre kanda ĩyo yaku ndongu. Etha mũirĩtu ũngĩ, onokorwo marutaga nake wĩra, tondũ niĩ nawe, twĩ hamwe. Maintain. Ivo. Antaka this, antaka that, unasikia who baby girl. Mr. DJ, somebody replay. Mr. DJ, won't you turn the music up? All the girls. Party Masters. Ine. Toa moja hesabu basi piga. Watu wanaokuwa kwa kimenya sura kwa hema mode more than my friend the White House music. Ndere haga ukira madagitari. Na ni kuiva wanyo na ukamenya ni muyoro wa mixes ya mwaki back to back. Still taking my time to perfect the beat, and I still got love for the street. Yes, na tukora wana madansa wa ngori wanatutolea moves kali. Basta move in it each and every Saturday kwa bereria dha inya ginyagia dha thita. Shio tuko. Leo ni kufinish kumalo. Werekererie nitucokia withi metha-ini. Ũhoro wa rũcinĩ tata Padmin. Niĩ ndĩ mwega biũ. Oh wow. Wĩ mũthaka mũno. Cai ũyũ ndũnahota kũnjanjamũra. Na ũthi waku nĩ wanjanjamũra. Nĩ thengio. Ũka nĩguo tũikaranie haha. Kiara. Mũthenya ũmwe nĩ ũkaga itũmi cia gũkorwo ũgĩũka gũkũ. Ndũrĩ ũrariganĩrwo nĩ Ville. Na wahota kuremwo. Na wende gucoka mũtũrĩre-inĩ wa Ville. We, rĩu nĩkĩ ũrauga? Ndĩrauga nĩ Ville na Rani ndarehera iheo. Nĩguo. Kiara angĩkorwo ndũhotete gwĩciria. We wĩcirie. Oya kahinda. No kĩoyaga we ndũgaikare mũno. Tondũ kwaga ũguo mĩindi ĩno nĩĩkoya ithenya rĩaku. Tondũ we na Ville nĩ mwaganĩrĩirwo. Family ĩno nĩ ĩragũbatara mũno Kiara. Na niĩ rĩu nĩngũkũhe kĩndũ kĩrĩa Ville endete. Ningĩ nĩ ũĩ ndũgũ yambagĩrĩria andũ makĩheana tũheo tũnini. Riboti ici nĩ fake. Tũtingĩthĩnjana hatarĩ riboti cia ma. Koguo please, tũma riboti njega. Ndĩrenda kwaria nawe. Eterera, ndĩrahũra. Nĩkĩ? Ndĩ busy. Niĩ ndĩna wagagu. Kiara arekuwa na njĩra ĩtarĩ njega. Nĩ atĩa ũrauga? Arenda atinde akĩhang'ĩrwo nĩ andũ. We rĩu arambire aranyua thumu maitho-inĩ ma ndagĩtarĩ. Na ningĩ ũmũthĩ oka gũkwena itũmi ingĩ. Nĩkĩ? Nĩ atĩ arenda. Na ndiramenya ũrĩa tata arathingata eke. Ngwĩciria acio erĩ mena mũbango wa kũritũhĩria Rani mũtũrĩre. Vikram please. Nĩkĩ we? Kiara hetũkĩire maũndũ maingĩ. Na nĩ niĩ ndũmĩte agerere. Onake Rani nĩ arathĩnĩka. We ndangĩingĩra rumu yaku rĩrĩa arenda. No Kiara ena wĩyathi. Nĩkĩ? Ville please, wegeria kũnyita. Niĩ gũtirĩ mwena ndĩrenderera. Ndirĩcirĩtie atĩ mĩindi ĩyo no tuĩke my sister. Noguo nĩguo kũrĩ. We nĩ athĩnĩkĩte mũno. Ithuothe nĩguo tũreka. Kiara. Ũhoro Ville. Please, weigĩra. Niĩ ndoka kũmũrehera iheo mwĩna Rani. No reke niĩ nyambe ngahe Rani. Reke ndĩmũtige mwarie. Nĩngũka. Shavikram. No mũthiĩ na mbere na mĩario. Niĩ ndahe Rani iheo no gũthiĩ. By the way, ũraria ma Vikram. Ũndũ ũrĩa we ũranjĩrire ira nĩ ũma mũtheri. Batiĩ gwĩciria kerĩ itokĩte gũkũ. Nĩ sorry mũno Vikram. Acha Kiara, please.
Gũkũ nĩ ta gwaku. Ndũkauge ũguo. Ũkoragwo wĩ mwega. Thengio, eterera. Nĩ waririkana? Thwiti wendete ya tofi. No ikoragwo kuo. Thengio Kiara. Nĩ thengio. Tata Padmin nĩ ndĩragũcokeria ngatho. We nĩwe wahe rĩciria rĩrĩ rĩega. Nĩ ndakena kuona nĩ wenda kĩheo gĩkĩ. Reke thiĩ ngahe rani ciake. Haya. Nĩ ũguo. Ngoro yaku yaiganĩra nĩ thwiti. Kira Vikram, please. Ũranyita na njĩra njũru. Weririkana. Ndihikĩtie rani na kwĩyendera. Kana itua. Kiara no mũrata. Riganĩrwo, rehe thwiti, wĩ ndagĩtarĩ rora ũgima waku. Ndiũ ũrĩa huana. Akoragwo na meciria maingĩ moru megiĩ Kiara. Kiara arehera rani kĩheo. No nginya we nĩ aigua ũru. Rani, niĩ rĩu nĩ ndĩrecokia. Nĩ maũndũ marĩa merĩga gwĩkĩka. Na kwaria ma, we rĩu ũratũraga wĩ meidi gũkũ. No nĩ gũcenjetie. Nĩkĩ we princess? Ti ũndũ ta ũcio. Kwaria ma ona ndinaigua ũru. Rĩngĩ nĩ ũratũrirwo hanini. Na nĩkĩo ndakũrehera kĩndũ. Gĩkĩ nĩkĩ? Ici nĩ iratũ ciĩna mĩkanye. Rĩu we ndũgacoke gwĩkĩra mataritari maya. Ndĩrenda ũcoke gwĩkĩra cia mĩkanye. Na no nginya wĩyethere balance. Nĩ njũĩ atĩ ndũmenyerete ici. Ta ũrĩa ũtaramenyerete ũigĩrĩrĩki wa mũtumia. Kuona nĩ hĩndĩ ũreruta. Wĩrute kwĩ balance. Wona wekĩra ici, nĩ mũkwaganĩrĩrwo mũno na Vil. Woi, Ngai wakwa. Iratũ ici nĩ thaka. Kwaria ũhoro wa ma, mũtũrĩre-inĩ wakwa wothe, ndirĩ ndekĩra iratũ cia mĩkanye. Kana ngagĩa ũcamba wa gwĩkĩra. Na kuona nĩ wandehera, niĩ nĩ ngũgeria. No thaa ici, rĩu, no nginya nyambe ndĩciegerie. Nĩ waigua, we nĩwe ũkũnyitĩrĩra, eterera ndĩgerie. Sorry. Woi, nĩ sorry mũno. Niĩ ndekĩra mĩkanye rĩa mbere. Ndekera, wĩ sawa? Reke. Niĩ rĩu nomie mũkwa. Gĩcagi kwĩ mwanake wĩtagwo Barju na mwarĩ wa nyina iratũ nyingĩ cia mĩkanye. Ngũhũra ici mbica na njoke ndĩmũtũmĩre. Ngai wakwa, ici nyita. Woi, wow, ũyũ nĩ ũndũ mwega. Ndĩraigua tarĩ niĩ ndĩ hakuhĩ kũhutia matu-inĩ. Ndĩraigua wega. Niĩ no njũrũre ndĩ nacio. Nĩ sorry. Niĩ huona atĩa? Rĩu nĩ ndĩrathiĩ wega. Nyonia gũthiĩ. Niĩ ndĩrenda ngorwo ngĩkobia ũrĩa we ũkatuokaga nacio. Aca, we no ũrageria. Na by the way, Rani, njĩra nĩ ndamũrehera iheo. Mwĩ hamwe na Vil. No mama Ramu, ndĩrauga ndinona kĩndũ ingĩrehera baba wanyu. Niĩ ngwendaga onake ngorwo ngĩmũrehera kĩndũ. No ningĩ ndaririkana thaa ici we njera. Na hena bata ũrĩkũ? We rĩu agũrĩrwo kĩheo. Thaa ici we njera kũmũgũrĩra kĩheo nĩ tũhũ. Kwĩhoka we ndũnaturwo. Ti ũndũ ta ũcio no, ndingĩturwo no ngĩngũtha. No, ndũkauge ũndũ mũru wĩgiĩ baba.
we ona njera no baba na ndikenaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathaka nake na we ndũkananjĩre ũndũ ta ũcio rĩngĩ tondũ ũgeka atĩa we rĩu wĩ mĩindibũ-rĩ kuma ũhike gũkũ nĩ ũmĩtie mũtwe we wĩ mwarĩ wa gĩtoi baba wanyu nĩ mũragani nĩkĩ kĩũru baba witũ ti mũragani ti mũhĩtia nĩ waigua nĩguo rĩu nĩ ũrorota nginyagia we ũkahũyũkĩra we nĩ we ũ thutha wa gwĩkĩra mĩkanye rita rĩa mbere we ũreyona wĩ wa bata kĩrimũ gĩkĩ we ũrandindĩkania nĩkĩ we ũgwĩka atĩa we nĩ ũkũngũtha we taigua niĩ ti atĩ ndirĩ na hinya koguo ndũkandindĩke we ehera we nĩ githĩ ndĩrakwĩra ndĩrakwĩra gĩcicio-inĩ we wĩrore ũthiũ togũkorwo mũirĩtu wa woi kũgũrũ gwakwa woi ruo Ngai woi Vil Kiara wĩ sawa Rani korwo ndũnenda kĩheo gĩakwa nĩ ũngĩacokia we rĩu wandindĩkania nĩkĩ ndĩraigua ta kũgũrũ kwagonyoka nĩ ndĩraigua ruo au ndĩna ruo mũno Vil wĩthondeka ũrahenania nĩkĩ Kira kũronania ndũngĩcenjia mĩtugo na ũngĩarĩrio na njĩra ĩrĩkũ gũkũ ti gĩcagi kwanyu kũrĩa mũtuithanagia haranio na mbara no ndagĩtarĩ Kira ĩno rĩu nĩ mĩtugo ĩrĩkũ nĩkĩ gĩatũma mũtindĩkanie ndũngĩhota kwaria na njĩra njega nginya mĩtugo we ndũrĩ ndagĩtarĩ nĩkĩ kĩratũma ũnegenie ũngĩamba ũmenye ũma we nĩ arahenania niĩ rĩu ndinamũtindĩka ona we nĩwe wandindĩka maita maigana ona nĩgetha ngwe no we rĩu athiĩ kũndindĩkania tirũka gũtirĩ ũndũ ndamwĩka Rani tiga maheni njĩke ũguo nĩkĩ Vil we nĩ ũnjũĩ wega we tiga kũhenania niĩ ndigũikĩtie onawe nĩũĩ nĩ ũrahenania thikĩrĩria mweherere coka thutha na ndũkageria gũtuonia mang'ũrĩ maku kuga atĩ gũtirĩ ũndũ ithuĩ tũrakwĩra ti kuga atĩ no wĩke ũrĩa ũrenda Vir bro we rĩu horera horere atĩa wamenya atĩ nĩ Rani wa mũikia he mũndũ wamuona we nĩ wamuona kũringana na ũrĩa Kiara ahuana ũcio nĩ ũira mũiganu ouch Vil ndirahota kũrũgama we rĩu ndeithia haya hera Vir reke ngũteithie ũka wehorera ndĩmũteithie nĩguo tũthi Vikram kahora tigana na niĩ Vikram wĩ mũgũrũki oi Ngai wakwa Vir na ndigiri ya ũndagĩtarĩ he bata ũrĩkũ amĩhũthĩre ngwĩciria ndĩna PhD ya ũndagĩtarĩ niĩ ndakũhutia wokĩra ũcio nĩ ũndũ mwega nĩ wageria Vikram thiĩ njĩre Vir ũma we rĩu ũreka ũndũ ũyũ ũkĩendaga kĩ ũtangĩhĩnjio nĩ maku ona niĩ nĩ njũĩ ũreka maũndũ ma ũkuhĩrĩrie Vir no reke ngwĩre ndũgũkinyanĩra we rĩu ikara kũraihu nake watindĩkania Kiara nĩkĩ we no kĩhewe gũkũreheire angĩkorwo we wĩ mũrakaru kana ũkanoga nĩ mũtũrĩre amba wĩthikĩre no ti kũrutĩra mũndũ ũngĩ marakara maku nĩ waigua niĩ nĩ ndanyita ndagĩtarĩ no we nĩkĩ ũtaranyita
Ũranguithia mũrigo no tambĩte kũmenya ũma. Niĩ rĩu ndĩrakwĩra atĩ niĩ ndamũtindĩka. Nĩ ũbatiĩ kũnjĩtĩkia. Kwaria ma niĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa ndirĩ ndahenania. Kiara nĩwe ũrahenania? Ĩ rĩu nĩwe. Ndihĩtĩirie mũndũ o wothe gũkũ no. Rĩu andũ othe manyonaga ndĩ mũru na mũkunyanĩri. Princess nĩwe. Namba ĩmwe harĩ gũkunyanĩra. Ngũrie we nĩ ũĩ thĩna wa andũ a taũni ta inyuĩ. Mũihũrĩtwo nĩ mwĩtĩo na kwaga ũũgĩ. Na rĩu hatarĩ wũira kana mũira o wothe. Mũigagĩrĩra na mũkaherithia andũ arĩa angĩ. Gũtirĩ wendaga kũmenya ma. Wa kĩrĩa kĩahanĩkĩire baba witũ. Nĩkĩo ekore njera. No rĩa wakorirwo agĩka ihĩtia rĩu. Arũgamĩte haha mbere yakwa agĩthomera. Niĩ nĩnogete gũtindaga na ũrimũ ũyũ waku o hĩndĩ. Niĩ ti atĩ nĩ ũrimũ ndĩnaguo. No ndĩraria ma. Na nginya rĩu we ndũnogaga na wambĩrĩrie gwĩcokia. Na nĩkĩo ũtakoragwo na ũcamba wa gũthikĩrĩria. Ndũbuataga kĩhoto nginya Princess. Nginya ũrĩa ndwĩrĩtie ngona ndũgo taũni-inĩ ĩno yanyu ciothe nĩ cia maheni. Nĩguo no ũraria ma. We ũrauga ndũnatindĩkania Kiara? Kiara ekwendaga gũgũtihia agĩtua nĩ kĩheo arakũhe? Nĩguo ũrauga? Ndũnjĩre. Nĩnjũĩ we. Ona ndakwĩra ũndũ ndũgwĩtĩkania na niĩ. Koguo hatirĩ bata ngũiguithie. Nĩngũthiĩ. Nĩ mĩaka 10 rĩu kuma rĩrĩa gakenge ka Inoro TV gaciarirwo gũkũ mũciĩ wa Royal Media Services. Tũkoretwo nawe mwĩroreri witũ mĩaka ĩyo 10. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabuĩ, ngũrehagĩra kabere ya kwĩitũrũra na Magetha Smart o mũthenya wa Juma. Tũgĩkũngũĩra birthday ya Inoro TV, o nawe mwĩroreri witũ no tũragũkũngũĩra. Happy birthday Inoro TV. Inoro TV. Itagũkũ kumago. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Ona
naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mugori wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium nebeaga na ibenya iri shama na nekuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano citiomaga ona singirara ne hotho na ciesama mutu tiongi ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Golden Dreams Land and Properties Limited. 5 years celebrations. Baine, shua. Project Ineto Jero, Matu, Ekatini, and Money Gunners Phase 3. Cash, 180,000. Now installment, 230,000. Nakwa Makutano, Ushini Gunners, 50 by 100. Baine, shua. 830,000 cash. Mogodoyo, the 300 meters Kuma Canal Maru Highway. Kulewe around here kahora. Deposit day 200,000. To share Rural Town, BD House, that floor. Vibone 0718 004455. Golden Dreams, title deed is our DNA. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pearls of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. We all live up the highlight, smoke from day till twilight, smoke from night till sunlight. That a my life, Mary Jane, that a my wife. Korone wewe iratu ine ciakwa. Ukekate ni undu wa family yaku. Korona tandirathaka ni uguo. Ugikorwo na ciana cie mucie ni wega nyambura mundu agakira ciana kanyomba ga thungura. Thungura ni fataraga very minimal space kana space nini muno nigetha hote kumiiga. Kegwire Kiara, ndogo ingi ni gwitindikiriria. No ndogo ingi cikoragwo ciathiriirio, na ndogo iyo ya gwathiririo niyo ya Vir na Rani. He undu makoragwo naguo. Na mageria kurahianiriria mekoraga me hamwe. Gutiri ungi metigithania. Ona we mwene. Ndirabatara uteithio waku. Nie nĩ ngwĩtwara. Oi, Kai.
reke ngũtware rumu-inĩ. Aca, nĩngwĩtwara. Thikĩrĩria, thaa ici ndirĩ mũthuri waku kana thũ. Ndĩ ndagĩtarĩ. Na gũtirĩ ũngĩngiria kũrigita mũrwaru. Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩ mũtũrĩre-inĩ wa Vir ũmenye we ndũrĩ na kanya ona hanini. Menyerera, kahora. Iria kumenyerera. Oi. Ndiwe, wahonirie kĩronda na ndagĩka. Ndĩ ndagĩtarĩ, ndirĩ magician. Nĩwagĩa na ankle sprain, ndũkenyagunyie. Ndagũthaitha, we ndarĩria na Gĩkũyũ. Kũgũrũ gwaku nĩ kũimbu. Nĩwanyita? Aca, thutha wa gũthima ihinda iraya, ũguo nĩguo kũnjĩra. Ona niĩ mwene nĩndĩrona nĩ kũimbu. Wĩ ndagĩtarĩ wa nakũ? We tumia. Ke dawa. No ũmenye nĩ ndũrũ. Nĩ kũnina ruo. Nyita. Nĩkĩ thĩ ĩno gĩkoragwo gĩkĩũrũrũ gũgũkĩra we? Atĩ kĩ? Rehe. Niĩ ndĩ sawa, no ũcoke kwĩ mũrata guo. Ndirĩkĩtie gũkũrigita. Tigana na niĩ, nĩngwĩrigita. Na ngũtigĩrĩra atĩ nĩndehaka ndawa. Niĩ mwene. Ũndũ ũngĩ niĩ ndĩũkaga thĩinĩ wa rumu yaku. Na we nĩkĩ ũreka gũkũ? Haya, wĩrigite. Wĩhake ndawa icio ciaku cia spices. Ona wanyitwo nĩ ng'aragu, no ũcirie. Kana ndũgame njĩke mazoezi. Ai, mwathani. Kaĩ unĩkĩte kũgũrũ? Pinku. Niĩ ndirakoragwo gũkũ nĩgetha ngorwo ngĩkũrora. Na nĩkĩo rĩu? Nĩkĩo ũhuana ũũ? We, mũrũ wa maitũ. We rĩu ũhuana atĩa? Woka gũkũ atĩa? Nĩ ũndakarĩtie. Baba njĩrire maũndũ mothe. We, rĩu Rani nĩ wahikire. Ona thimo, we rĩu ndwahũrĩire. Rĩu, Pinku. Ndagũthaitha mbohorere hanini. Nĩnjũĩ mũhotu. Reke ngũrehere kĩndũ ũrĩe. Njeterera haha nĩndĩracoka. We ndũkagerie gũcenjia rũgano. Tondũ ndĩrenda ũnjokerie kĩũria. We njĩra maũndũ mothe. Nĩngũkwĩra atĩa Pinku? Maũndũ mahanĩkire na ihenya. Ona niĩ mwene ndiamenyire kĩrĩa gĩathire na mbere. Kwaria mamũtũrĩre wakwa wothe wacenjirie no ũtukũ ũmwe. No ũkĩoya mwerekero ũngĩ. Ĩ rĩu ũhoro wa mathomo maku ũtũirie na kĩroto gĩa gũtuĩka injinia. Wendaga gũgatuĩka ofisa. Na wona we watuĩka ũkarutaga wĩra ofici nene. Maũndũ macio atĩa? Mwendwa wenjĩrĩra. Nĩ ũgwĩka ũigĩrĩrĩki wothe ta mũirĩtu mwerũ wa kũu. Nĩndakwĩrĩra guoya wĩigĩrĩrĩki ta mũirĩtu mwega. Rani. Pinku rĩu. Ũrĩa kũrĩ.
nditiganĩirie iroto ciakwa niĩ no thĩ ndĩcigĩte hanini ndiciteanĩirie na githĩ we ndũkoragwo njĩtĩkĩtie kwoguo oya guoko gwaku kuorio no tigĩrĩre wathondeka ngo ya 45 degree ũcoke wĩigĩrĩre ngoro-inĩ yaku kuma hau tugaga atĩa mahinda maitũ no marĩkinya yeni ũguo Pinku rĩrĩa wĩ mũkenu ũkoragwo wĩ mũthaka na nĩkĩĩ gĩtũmaga we ũrakare Rani nĩwe wandutire kohithaga maũndũ ngamahitha na smile ũtekuonania ũrĩa ũraigua Rani nĩũgiĩkĩte mũno wĩika no ti rĩngĩ tondũ rĩu niĩ nĩndacoka gũkũ ndirĩkumaga ikuhĩ gũtirĩ hĩndĩ ngagũtigania thiĩ we aca Pinku ndũngĩikara gũkũ coka gwa tata no nĩkĩ we rĩu ndagũthaithageria kũnyita rĩrĩa baba umĩte njera agĩũka kwaria matata padmin ndĩrauga mwarĩ wa nyina mũnini na mũnene atuthũrire gĩcanjama kaigua tigĩrĩra atĩ nĩwacoka gwa tata mũikare nake Pinku reke ngwethere ngari ĩgũtware wĩkĩmenye ndigũthiĩ we nĩũĩ nĩtũhĩtanirie na tata na nĩkĩo nyumire kũu gwake na ndoka nginya gũkũ ndacokania kũnjũraga nĩkĩ we rĩu nĩ atĩa wĩkire nĩkĩ gĩtũmire we mũrũwe na tata woi Ngai wakwa nĩ atĩa wĩkire Pinku menya ũrĩa ũkuma gũkũ please we thiĩ tu ndagũthaitha Rani reke njikare nawe woi mwathani Pinku we Rani woi tata nĩaranjĩta Pinku ruo nĩ rwathira wow leke ngwĩre Bill wetwo ndagĩtarĩ no nĩ ndagĩtarĩ wa mabiũ we thikĩrĩria we tigĩrĩra nĩ wehitha na ũtigĩrĩre ndonareka Shanti na Champa o makuone na we nĩ ũĩ rĩu tata Padmin nĩ mũruo na kũrĩ mũnene nĩ wanyita thiĩ wĩhithe geria kwĩhĩka nĩ ndĩroka woi Ngai nĩkĩ tata Padmin aronekana e mũrakaru hihi no akorwo amenyete atĩ Pinku e gũkũ kana princess nĩ atwarire mateta kũrĩ we Ngai ndeithia geithĩka mũnene ndagũthaitha ndathima kuo tambĩrĩirie kũnegenia niĩ nĩ ndĩretĩkĩra atĩ ũkoragwo wĩ mũkĩgu nĩkĩ we ũgwĩciragia nĩgetha ũhe ndereba ribu ya wiki ng'ima ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhingia wĩigĩrĩrĩki ta mũirĩtu wa gũkũ no ũkũhingia atĩ watinda ũgĩka mahĩtia kaĩ we ũtoĩ atĩ mwarĩ wa maitũ ataheanĩte rũtha gũtirĩ mũruti wa wĩra wothe ũbatiĩ gũthi rũtha nĩma nĩ njũĩ no ningĩ nĩ ũĩ mũtumia wa Mansing nĩ agĩire kairĩtu na nĩkĩo ndĩciririe ũrauga atĩ weciria ngũria rĩu we nĩ ũramenya kĩrĩa ũrauga kwaria mawe ũrahe anja nĩgetha ũndũ ũyũ ũkume haya Rajishwari ndarĩ gũkũ nĩ wambire kũria mũndũ ũngĩ Rajmata Digi Vijay Vil nĩ ũririe Vil ithuĩ rĩu tũrabatara ndereba ũcio kana bamĩrĩ yake bamĩrĩ rĩu tata rĩu Mansing ena kairĩtu koguo ndĩna ũmate kairĩtu kau kanini nĩ karabatara ithe na no thikũ mũgwanja tu na rĩu we nĩ ũĩ niĩ rĩrĩa ndaciaragwo baba witũ arutaga wĩra nyũmba ĩno na ndaciarwo we ndaheirwo rũtha na koguo ndanyonire ndĩ mũnini na koguo rĩrĩa Mansing anjĩrire nĩ arathimirwo na kairĩtu niĩ ndinahota kwĩnyitia na ndamwĩra we athiĩ rũtha mwarĩ ũcio wake ũciarirwo ti atĩ gũkũra na ihenya thutha wa kũmuona na mwĩcirĩrie waku ndũgacenjia tondũ nĩ ũtuĩkĩte mũirĩtu wa gũkũ wethiĩ na mbere handũ ũhingie wĩigĩrĩrĩki waku kũrĩ bamĩrĩ ĩno we rĩu ũramakio nĩ andũ a kĩrathi gĩa thĩ we ndĩrenda ũnjĩre ũrĩa ũgũkorwo ũkĩra Vil tondũ Mansing rĩu nĩwe akoragwo ndereba wake na no nginya athiĩ thibitarĩ njĩra ekũhota gũthiĩ na njĩra ĩrĩkũ
wĩcirie niĩ ndirĩ mwana tata no ndwarithie ngari ndirona hena thĩna ndũgatindĩrĩre Bill gũkũ nĩ twandĩkĩte matereba hamwe na aruti a wĩra na twĩkĩte ũguo nĩgetha matũrutĩre wĩra onawe rora ũratinda ũkĩhũrĩrwo thimũ kuma thibitarĩ we ũkũhota atĩa gũtaganĩria maũndũ no sawa niĩ rĩu kwaria madena kĩhonia kĩa ũrĩa ngwĩka Bill, we, bro, thikĩrĩria, we karĩ kũthiĩte? Niĩ ndathiĩ thibitarĩ, nĩ kũkũngĩ. Kwĩna emergency. Ngeririkana wega wĩ off ya thikũ ithatũ. Cagũtirĩ na emergency. Na nĩkĩ? Wĩ off thikũ ithatũ, koguo we ikara mũciĩ na ũhurũke. Shavikram. Sha. No, nĩkĩ? Kwĩna maũndũ maingĩ marekĩka gũkũ. Na magathumbũra mũno. Kiara we nĩ mũtihie. Nĩkĩo ndĩ mũmaku. Na mũnene ndarĩ gũkũ. Baba nĩ athire kwao kũmũgĩra no. Gũtuĩkaga mũnene nĩ agwĩtĩkĩra gũcoka kana ca. Thaa ici ndirĩ na mudi, wehera. Nĩkĩ bro? We nĩ ũkũhorera hanini. Meciria maingĩ nĩ make wĩ namo. Nĩ ũĩ ũrĩa mami ekoragwo. Marakara. No nĩ agũcoka. Naguo ũhoro rĩu wĩgiĩ Kiara. Nĩ ndaria nake rĩu nĩ agũthiĩ. Koguo we ũtigane na wagagu. No kũhotekeke ũguo. Maũndũ mothe marekĩka maitho-inĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ. Reke ngĩe kahinda. No rĩu Vir. Shavikram, please. Ndũkandakarie. Wona ndathiĩ thibitarĩ. Na njikare wika. Stress nĩ igũthira. Nĩwaigua? Wĩmenyerere. Nĩ tũkuonana. Haya. Bye. We haha. Na ithe ndiakwĩra twĩ thĩiniĩ atĩ niĩ ndĩ na kĩhonia. Rĩu ithenya rĩrĩa rĩoyagwo nĩ Mansi. Nĩ gũtwarithia ngari. Ĩni biũ. Na we ndagĩtarĩ reke ngwĩre. Waikara ũkĩrakaraga we nĩ ũkũgũrũka. Taigua, niĩ nĩ nderĩire baba ũndũ. Na we ngũũria ũrenda atĩa? Ũrenda tata anegenere? Ndũngĩenda na ndũkĩingĩre ngari-inĩ. Ingĩra ngari, tũthiĩ. No sawa, haya. Twarithia. Amba weterere. Nĩ ũĩ gũtwara ngari? Nĩkĩ kĩũru? Ũratinda ũkĩnjũria kĩũria kĩu. Nĩkĩ kĩratũma we warie ta kĩrimũ? Njikarĩte haha tondũ nĩ njũĩ gũtwarithia. Nĩ ũraruma? Ha? Niĩ no kĩũria ndakũria. Werutĩire ngari kũ wĩ gĩcagi? Nĩkĩ we ũtindaga ũkĩnjũria maũndũ ma gĩcagi gwitũ? Gĩcagi gwitũ kĩrĩ othe ĩno wĩikaraga. Ti atĩ niĩ nyumĩte thĩ ĩngĩ na gĩcagi na kũu gwitũ nĩ tũrĩ mũndũ wetagwo Shankar. Wekiragĩra andũ ngari mĩrukĩ. Nderutire na ngari yake. Ĩno nĩ taũni ya Jaipal madam. Gĩkĩ ti gĩcagi. Gwĩ trafiki nyingĩ. Ti gĩcagi kũrĩa barabara itarĩ mũhatĩkano mũingĩ. Korwo barabara ĩkoragwo na traffic nĩ niĩ ngũmĩeheria. Ningĩ ngari ĩno rĩu nĩ nene. Na wona twacemania na mũndũ o wothe akehera. We njĩtĩkia. Woi! Nĩkĩ ũreka? Rĩu kaĩ ngari ĩno ĩna thĩna. Ĩno nĩ ya raithi na kaĩ ngia ciĩkũ? Tareke. Ĩno nĩ automatic. Nĩyo ĩcenjagia ngia. Ũguo nĩguo we ũngĩanjĩra. We wĩ mũndũ mũthemba ũũ. We, ũroria nĩkĩ? Wĩ mũthemba ũũ? Ũĩ atĩa? Nĩhĩtĩtie? We hera. Hera hau. Uma. Ndume.
nĩ mĩaka ikũmi kuma rĩrĩa twanjanĩrĩirie nawe twĩgũcanjamũra gũkũmenyithia marĩa marahanĩka ituri-inĩ ciothe cia bũrũri wa Kenya na nginya kũngĩ nja ya bũrũri wa Kenya na nginya gũkũmenyithia tabarĩra itiganĩte iria tũkoragwo tũgĩkũharĩria ũhu kwa Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki na kwĩragwo ndũgũ nĩ makinya na makinya marĩa tũkinyũkanĩtie nawe makinyĩte mĩaka 10 tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia wa Inooro TV. Tũrĩ na mwĩhoko atĩ ndũgũ ĩno itũ nĩ kũmata ona makĩria. Happy birthday Inooro TV. Weharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin A ĩkorwo ĩigũrũ mũno thĩinĩ wa maembe. Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inooro TV. Maũndũ mothe ma ũhiki nĩ mabange. Kwĩna magongona mekĩtwo. Matigĩtie mathaa merĩ mauge mĩhĩtwa. Na andũ mangĩnyita maũndũ maya na njĩra njũru, rĩtwa nĩ rĩgũthũka. Tũthiĩ Padimin. Tũrathiĩ hekarũ-inĩ. Nĩ hega tũngĩthiĩ na Ndigi VJ. Hangĩrĩ hega makĩria kũrora Jishwari gũkũ. Ndiũĩ kana we nĩ agacoka. Nĩ akũiguithĩka. No nginya iguithio. Nĩthondekete meharĩrĩria mothe morie kũiguithio. Reke ambe acoke. Ũrenda kuga atĩa? Ndĩrauga tũrathiĩ hekarũ-inĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ndahoera ũndũ ũcio nĩgetha mwarĩ wa maitũ Jishwari akorwo agĩcoka. Ndiramenya wĩgiĩ Ndigi VJ. Nĩ njũĩ nĩ ekũhota. Tũthiĩ. Jishwari ũka tũinũke mũciĩ gwitũ. Niĩ ndagũthaitha hingũra mũrango ũyũ nĩgetha twarie. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtigarĩte waniĩ nawe kwarĩrĩria. Jishwari nĩkĩ kĩratũma we wĩkue ta mwana? Andũ othe mũciĩ mena wagagu. Okorwo hena thĩna ũkatũthiĩ mũciĩ tũkarĩrĩrie tũrĩ othe. Tondũ nĩ atĩa we ũgwĩka kuma rĩrĩa wokire mũtũrĩre-inĩ wakwa. Mũtũrĩre wakwa rĩu ũtũraga na icanjama. We rĩu ona ndũrĩ thoni no goka gũkũ kũhoreria. We wĩ mawathe maingĩ mũno na nginya gũkinyĩria rĩu wĩkĩte mahĩtia maingĩ. No na kũrĩ o ũguo ngakirĩrĩria gũikara nawe mĩaka ĩyo yothe. Kwaria makoro we nĩ ũkoragwo na meciria mega. Ũngĩatiganire na niĩ tene njikare na thayũ wakwa. Ona kana we mwene ũkiume thĩna ũthiĩ. Jishwari we nĩkĩ rĩu we? Ndakwĩra ũkirĩre. Ndakwĩra ũcoke kwĩ mũrũguo ũcio mũkĩgu o hamwe na mũtumia waku. Ndauga weherie ũthiĩ ũcio hau. No sawa Jishwari. Niĩ ndigoka gũkũ gũgũthumbũra rĩngĩ. Nĩ sorry mũno. Kuma rĩrĩa wokire mũtũrĩre-inĩ wakwa. Mũtũrĩre wakwa rĩu ũtũraga na icanjama. Kwaria makoro we nĩ ũkoragwo na meciria mega. Ũngĩatiganire na niĩ tene njikare na thayũ wakwa. Ona kana we mwene ũkiume thĩna ũthiĩ. Ndakwĩra ũcoke kwĩ mũrũguo ũcio mũkĩgu o hamwe na mũtumia waku.
Ngai wakwa. Niki ureka? Twarithia ngari wega. We. Nĩguo twarithagia ngari. Ngari nĩ twarithagia ũũ. Ngari ĩno ĩna thibindi. We tiga gũthumbũra. We tiga gũkinyagĩrĩria maguta mothe. Tuona mũtino he ũkorwo he thĩna. Ngari ĩtwaragwo ũũ. Nĩtwagĩa mũtino. Wathũkĩria ngari. Ndauga wehere. Ehera. Woi, ndeka atĩa? Niĩ rĩu nĩnderĩire baba witũ. Ciĩranĩro cia ũrimũ. Rĩu ona nĩ ciana kũ? Niĩ ndingĩakũreka ũtwarithie ngari. Nĩndahĩtia. Ndauga wehere haha. Woi, mwathani ũrĩ tha. Nĩ atĩ ũyũ ndeka? Kiara. Woi, ngari yakwa. Rĩu nĩwe. Niĩ ndĩ mũkĩgu mũno. Ningĩ ndagũthana na ngari yake. Ngũria nĩkĩ ũrenda? We ũrenda muoyo ũyũ wakwa? Rĩu we wanyumĩrĩra iteharĩirie. Koguo angĩkorwo ndũĩ gũtwarithia ngari nĩ yake ũkuoyaga. Taigua ndirarega, niĩ ndĩrĩ o kĩrathi-inĩ. No nawe ndũgũtwarithagia wega. Ũgũthiaga na thibindi ya 8 handũ ha 40. Nĩ ũguo. Nĩ mahĩtia makwa, no ti maku. Nĩ gũkũreka ũtwarithie ngari. Kiara nĩ sorry mũno. Reke niĩ ndore. Ngari ndĩraruruma. No twĩtire mechanic. Reke ndĩmũhũrĩre. We, ndagĩtarĩ. Reke ngũrurumĩrie ngari. Makanika aroka gwĩka atĩa? Nĩ ũkũrurumia ngari? Nĩguo ũrenda kuga? Ndirĩ ndĩratuĩka injinia. No nĩ ũthomeire. Na niĩ rĩu nĩnyonaga nenda-inĩ. Na no thondeke ngari ĩno. We ndauga ũkirie kanua kau. Na ũikare hau. Ũreciria kwĩrorera video no gũtũme we ũtuĩke makanika ona kana ũtuĩke ndagĩtarĩ? Nĩkĩ kĩũru ndagĩtarĩ? Thĩna waku nĩ ũrĩkũ? We ũmakaga burĩ. Ririkana hĩndĩ ya mbere twacemania nawe warĩ na ngari, na thutha wa ndagĩka 2 niĩ ndagwĩkĩire ithabu rĩa thibindi na ndigiri ĩrĩa wahũrire kona nayo. Weteka ũndũ ũmwe, thiĩ wethe kĩruru ũhurũke, thondeke ngari. Wendete kũng'ũrĩkia mũndũ. Na githĩ ndigũgũkanĩtie. Rĩu wĩrorere. Rĩu nĩ twakwama. We nĩkĩ? Ĩyo nĩ ya betiri. Haiya, we ndũtige wagagu. Ikarai hau mwĩyonere.
harĩa ndĩ. Nĩwarĩkia experiment. Nĩwarĩkia ithako rĩrĩ rĩaku rĩa gwĩtua makanika. Ũreciria nĩ itherũ? Ratain, nĩndagĩa kamũtino kanini. Reke ngũtũmĩre location nĩgetha ũndũmĩre makanika na ihenya. Makanika nĩekuoya kahinda Kiara. Inũka mũciĩ nĩguo gacenjie nguo. Ndĩrauga ũthiĩ ũgethambe. Nĩingĩhota gũthiĩ atĩa? Ũyũ rĩu nĩ wĩigĩrĩrĩki wakwa. We nĩweka maũndũ marĩa ũkwendaga gwĩka. Nĩndĩragũthaitha. Please, inũka mũciĩ. Tukutuku. We thiĩ. Mũciĩ nĩ thĩna nginya nja. Rĩu ningĩ nĩ ngari. Gũtirĩ ũndũ mwega. Niĩ nĩndauga nĩ sorry. Niĩ ngwendaga. Reke nyambe rĩu ngũinũkie mũciĩ. Reke ngwĩtĩre taxi. Kũrĩa rĩu we wĩ sawa? Niĩ rĩu ndirĩ ndakuona wĩ mũrakaru ũũ. Ndĩ sawa Kiara, maũndũ nĩ mega. Gũtirĩ ũndũ mwega. Ica ikuhĩ no nginya ũkorwo ũkiumbũra ũrĩa ngoro yaku ĩraigua. Na githĩ ndiakwĩra. We tiga kũgĩa wagagu. Njage nĩkĩ? We ũriganĩirwo nĩ ũrata gwitũ nawe. Niĩ ndiriganĩirwo. Haha nĩ hakoragwo na garden. Ririkana ũrĩa tuokaga. Ithuĩ rĩu no tũthiĩ tũhurũke. Niĩ ona ndiũĩ. O hanini. Nĩ njũĩ atĩ thikũ nini maũndũ mo nĩ macenjetie. No wona ithuĩ twarĩrĩria rĩu nĩ tũkũhota kwĩrana ũrĩa mũndũ araigua. Ndĩna rĩciria Vil. Ĩtĩkĩra please. Nĩkĩ gĩatũma ũndehe wabici ya wakiri? Ũkũnjĩrĩte tũrathiĩ hekarũ-inĩ. Lazima tondũ ũrĩa mũnene ũngĩka hekarũ-inĩ no kũhoya. Niĩ nĩnengerete wakiri maratathi mothe. Na nĩambĩrĩirie process ya kwandĩkithia ndigano ya Vil na Rani. Atĩ ndigano? No ngũrie karĩ kĩ kĩũru? Ũndũ ũyũ nĩ ngwĩrĩte maita maingĩ. Atĩ niĩ ndirakena ona hanini nĩ ũrĩa we ũraingĩrania na maũndũ ma bamĩrĩ itũ. Ningĩ ithuĩ twĩ Rajput na tũtiĩtĩkĩtie maũndũ megiĩ ndigano. Wona ndũgũ yothe yathondekwo tũkamĩcokereria ti kũmĩnina. No Rajmata. Tiga gũtinda ũkĩnjĩra no. Wahenereria twĩ mũciĩ wandehe gũkũ. Menya mĩtugo ta ĩno ũrekuua nayo ndikũmĩkirĩrĩria rĩngĩ. Korwo ũreciria atĩ niĩ nĩnjĩkĩte mahĩtia, ndagũthaitha ũndekere Rajmata. No ũmenye ndingĩreka kĩhiko kĩa mwarĩ wa maitũ kĩharagane. Tata ngũrie nĩkĩ we ũrauga? Ndũkoe wĩ ũndũ mũnene. Mami we no kũrakara. Wona marakara mathira nĩ agũcoka. Ithuĩ ona tũgĩetagĩrĩra. Tũtingĩeterera ndũgũ ĩno ĩthinĩkane. Rajshwari na Digivijay thaa ici matiraiguithania. Na Vil ndarakenio nĩ kĩhiko kĩao. Ona Nandini ndakoragwo endete mũirĩtu ũcio. Na nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũcio, andũ othe thĩinĩ wa nyũmba ĩyo marenda kwĩikaria. Na maũndũ maya mararehwo nĩ mũndũ ũmwe. Na ũndũ ũrĩa we ũreka Rajmata nĩ kwĩnyitithania na maũndũ ma ũndũire. Rajmata, ũndũ ũrĩa ndĩrageria gwĩka nĩ gũkorwo ngĩthondeka maũndũ. Ndĩrenda ndigĩrĩre atĩ andũ othe thĩinĩ wa nyũmba ya mwarĩ wa maitũ nĩ akenu. Ũrĩa ũreka hatirĩ kĩhoto. Ũrĩa wathĩrĩirie gwĩka ti ũndũ mwega. Na njĩra ĩrĩa ũragerera menya atĩ ti njega. Reke tũhe kahinda
na nĩ gũkwagĩra. No sawa Rajmata, o ũrĩa ũriuga. Koguo gũtirĩ ndigano nĩguo. Shosho, kuona twĩ haha reke ngũtware hekarũ-inĩ. Tata nawe, waigua kũinũka no ũinũke. Twarĩkia nĩ tũgũka. Haya. Nĩ waigua? Tũthiĩ Shosho. Haya. Andũ aya akũrũ mabuataga maũndũ makũrũ. No sawa, ona watho waga no ngũtigĩrĩra atĩ mũirĩtu ũcio we rĩu nĩauma nyũmba ĩyo. Ũndũ ũyũ rĩu ti mũthiru, ndamũteithia anegenia. We, Rani, ndagũthaitha njĩra, no wakũnegenia nĩguo. Haiya! Karĩkĩ? Nĩkĩ ũreka haha? Ithe ndikwĩrire wĩhithe, we nĩ ũkuonwo. Nĩngwĩhitha, no nĩ nginya rĩ? Nyuma na wagagu, ngũkaga gũkorora. Pinku ndagũthaithageria kũnyita, wona andũ makuona, tũgũkorwo thĩna-inĩ. Teigua Pinku, coka gwa tata, nĩngũmũhũrĩra ndĩmwĩre ndagakũnegenie. Nĩ waigua? Ndirĩkĩtie. Niĩ nĩ ndarĩkia gũkwĩra wega, ndirathiĩ kũndũ. Haya, kĩhorere. Woi! Pinku, yule papa wa ndagĩtarĩ. Wĩhĩke, hiũha wewe hithe. Thiĩ ũndehere maĩ, ndagũthaitha. Haya, we sawa? Ndĩ sawa. Reke ngũrehere. Vil. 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 Kuma rĩrĩa wokire mũtũrĩre-inĩ wakwa, mũtũrĩre wakwa rĩu ũtũraga na icanjama. Kwaria makoro we nĩ ũkoragwo na meciria mega. Ũngĩatiganire na niĩ tene njikare na thayũ wakwa, ona kana we mwene ũkiume thĩ na ũthiĩ. Ndakwĩra ũcoke kwĩ mũrũguo ũcio mũkĩgu, o hamwe na mũtumia waku. Woi! Mũnene athiĩ kũ? Ndiramuona rumu-inĩ. Munene! Wewe sawa? We nyita mae. Please nyita. Oh. Waisha, nikieka. Woi mwathani rĩu nĩkĩ ũreka? Reke hũrĩre ndagĩtarĩ. Nĩ meciria, niĩ ndĩgwo ndĩna ruo ngoro. Keitũrũre Vil, njĩra ũrĩa ũraigua. Njĩra Vil, ũrĩa ũraigua. Gũtirĩ mũndũ ũramakio, nĩ marĩa ndĩraigua. No niĩ, we, ũroraga ngoro cia andũ arĩa angĩ, na ũgacimenyerera. Niĩ nĩ ndagũthaitha ndũkanyingate, no ũhe kanya tũgayane ruo rũrũ hamwe. Rĩu, ũyũ nĩ ũrimũ mũtheri. Kwaria manie ndigwĩciria atĩ we, rĩu no ũmakĩre mũndũ. Tondũ ndakũreheire ruo rũnene ngoro-inĩ na mũtũrĩre-inĩ waku. Na ningĩhota gũkwĩra atĩa, ruo rwakwa Kiara, ũhiki witũ nĩ wakanjirwo. Nĩ tondũ wao. Nĩ ũndũ wakwa. Ndatigire. Nĩ ndagũtigania kĩgongona-inĩ. No wĩkaga ũguo. Bamĩrĩ citũ ithuerĩ. Rĩu ciaconorithirio na njĩra nene mbere ya ageni. Na no gĩtũmi. Nĩ niĩ ndatũmire. Mũnene, we nĩ umire mũciĩ agĩthiĩ. Na nĩ ũndũ wakwa. Nginya thaa ici ndiũĩ wega. Kana nĩ agacoka, kana ndagacoka. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe njũĩ. Nĩ niĩ ndehete maya. Niĩ Kiara, niĩ. Ndĩmũtukanĩre. Ndiũĩ njĩke atĩa.
niĩ ndiramenya ũrĩa ngwĩka rĩu niĩ gũthondeka maũndũ atĩa mĩrehe vai nĩkĩ ndagĩtarĩ nduoe thimũ we nĩ areka thimũ Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Mwaka wa 2015 nĩ twambĩrĩirie rũgendo